Kayole mwega toka gukwira ni wagirire toka gukwira Kayole mwega toka gukwira ni wagirire toka gukwira ni watanaga toka gukwira ni wagirire toka gukwira Kayole mwega toka gukwira ni wagirire ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu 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 ukiona ninashangilia moyoni nimepata Yesu ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu mimi na Yesu tunapendana mimi na Yesu ni marafiki ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu ukiona ninacheza cheza moyoni nimepata Yesu ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu Dakenilelea majerile Dakenilelea majerile Dakenilelea majerile Netodie nyobaine ya papa Dakenilelea majerile Dakenilelea majerile Dakenilelea majerile Netodie nyobaine ya papa Netodie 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 nyobaine ya papa Netodie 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 nyobaine ya papa Darogirelea majerile Darogirelea majerile Darogirelea majerile Netodie nyobaine ya papa Dagosirelea majerile Dagosirelea majerile Dagosirelea majerile Netodie nyobaine ya papa Dagosirelea majerile Dagosirelea majerile Dagosirelea majerile Netodie nyobaine ya papa Netodie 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 nyobaine ya papa Kayosyo wa kiroho ni mwendete Kayoyo wa kiroho ni mwendete Kayoyo wa kiroho ni mwendete Ni mwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Kayoyo wa kiroho ni mwendete Kayoyo wa kiroho ni mwendete Kayoyo wa kiroho ni mwendete Ni mwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Kayosyo wa nyendile ni mwendete Kayosyo wa nyendile ni mwendete Kayosyo wa nyendile ni mwendete Ni mwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Narikiodira hina ni kumwenda Na nikiodira ni kumwenda Na nikiodira hina ni kumwenda Ni mwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Narikiodira ruga ni kumwenda Na nikiodira ruga ni kumwenda Na nikiodira ruga ni kumwenda Ni mwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Chezea Yesu Chezea Yesu Makofi ya juu tutaimba hosana
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, haleluya, tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutasifu na Bwana, haleluya, tutasifu na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana, tutaruka na Bwana, haleluya, tutaruka na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaruka na Bwana, tutacheza na Bwana, haleluya, tutacheza na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana. Yesu wa baraka, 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 Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Yesu wa upendo, Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Garurukiro cio murigainie mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Hege kenore atwageithania na twarorana nikumenya na ithio matigari muthenya o muthi na Ngai ni atuhete privilege ya guka nyumba-ini yake nigetha tumugathe. Tukwambiriria githomo gitu na rwimbo ruu rwi display-ini muhonokia tondu ni unyendete Peterson. Uhonokia tondu ni ukwate gwoko gwakwa, tuitira na ndire na inya, ingehota guthie ndi nyiki. Ukwate gwoko na ndithembagio, ni wega njikare hamwe nawe. Mwihoko wakwa tigane nawe. Ukwate gwoko riu na utherere, tondu nduma ni ndumanu muno. Ndetikiano nyonage riri waku, nyinage rwimbo ngenete muno. Ukwate gwoko na riria gakinya, rũĩ rũrĩa waringire tene, gatonya kũ bũrũri mwega mũno, gatũre nawe tene na tene. Ukwate gwoko na rĩrĩa gakinya, rũĩ rũrĩa waringire tene, gatonya kũ bũrũri mwega mũno, gatũre nawe tene na tene. O tucuthiriirie Jesu uria wi mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie,
weri ni undu wa gikeno kiria aigeirwo mbere yake ni akiririirie uhoro wa kwambo mutharabaini atekuria guconorwo na riu ni aikaire thi mwena wa urio giti-ini kia uthamaki kia Ngai ithe. Reke ituhoe. Mwathani mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nituguthengerera mbere yaku gugucokeria ngatho ni tondu uria wi mwega na mwagiriru miturire-ini itu. We niwe ututhamakagira, we niwe utuheaga hinya, we niwe ututongoragia. Onohoro wa gutura muoyo Mwathani ni waku niwe utuhete. Nitwatia ritwa riaku muno. Mahinda maya twina gikeno ni gututua matigari muthenya wa umuthi, na riu Jehova ona guthugunda guturathima. Thank you ni gutuhe kanya gukorwo nyumba yaku. Aria na ngoro citu turathime, meciria maitu manyite migwate na nigetha mathikire kiugo giaku. Gitutongorie ntwahoya no korwo hamwe na ithuĩ tukinyitanira. Thiini wa ritwa ria Kristo Jesu Mwathani witu ntwahoya. Amen. Praise and worship take us through. Bwana asifiwe. Mwathani agocho jeka ugo giko ni uranyona. Bwana asifiwe. Choko hora rohe tuinire Mwathani. Toka gukwera Ngai uri mwega, toka gukwera ni wagereire. Toka gukwera Ngai uri mwega, toka gukwera ni wagereire. Toka gukwera wewe munene, toka gukwera ni wagereire. Toka gukwera Ngai uri mwega, toka gukwera ni wagereire. Toka gukwera ni wagereire. Kundu kou ni kwega, kundu kou ni kwega muno. Kundu kou ni kwega, kundu kou ni kwega muno. Kundu kou ni kwega, kundu kou ni kwega muno. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Iwe shangwe, na iwe shangwe. Iwe shangwe, na iwe shangwe. Shangwe na iwe shangwe. Kakena damu na Mwathani, demona kamutoka demoheberie. Kakena damu na Mwathani, demona kamutoka demoheberie. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Gokinyo kya kaona. Jerekeire omatine na nejoere kakinya kauroke na Mwathani. Ewega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate Roho waku monyotokia tikahota kana nyote. Itikehota kohota jonaragia kana mwagi ekohubori wake. Ewega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate Roho waku monyotokia tikahota kana nyote. Tiro Yohana tawe, ewe kitawe
mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki tondũ agĩgakua nĩ agathamaga rĩngĩ mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoki mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoki mũtumia mwega nĩ ũrĩa mũhonoki tondũ agĩgakua nĩ agathamaga rĩngĩ mũthuri mwega nĩ mũhonoki mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki tondũ agĩgakua nĩ agathamaga rĩngĩ haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya tondũ agĩgakua nĩ agathamaga rĩngĩ haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya tondũ agĩgakua nĩ agathamaga rĩngĩ mũrũthi wa Juda ũka ngoro mũrũthi wa Juda ũka ngoro yakwa ũka ũndathime ũka ngoro na woka nĩ ngũrũga ũka ngoro na woka nĩ ngũrũga ũka ngoro yakwa ũka ũndathime ũka ngoro na woka nĩ gũkena ũka ngoro na woka nĩ gũkena ũka ngoro yakwa ũka ũndathime nĩwe mwĩhoko wakwa ũka ngoro nĩwe mwĩhoko wakwa ũka ngoro nĩwe mwĩhoko wakwa ũka ngoro yakwa ũka ũndathime ũka nĩ ngũona ũka ngoro na woka nĩ ngũona ũka ngoro na woka nĩ ngũona ũka ngoro yakwa ũka ũndathime nĩwe mwĩhĩtio wakwa ũka ngoro Baba nĩwe mwĩhĩtio wakwa ũka ngoro nĩwe mwĩhĩtio wakwa ũka ngoro yakwa ũka ũndathime ndakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu karema komete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnomĩrĩire njambĩri ũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatwaria maũru ndũnage maru ngaiga nĩwe nadũkire gwathĩ ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnomĩrĩire njambĩri ũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatwaria maũru nyunage maru ngoiga nĩwe na rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera acio irekanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte mũtirĩ ũcamba
Okerete waku Otirio Romeo Kerete waku Nanye Jagete guaya Nekomenya wega Neno mereire Jaberi urume Ona magyoka Mega kana moru Ganita mega Gata yamaoru Yunage maru Gaigane wega Nitwagotea muthenya wa mothe nitwakwambararia amukira kumana woci muthamaki wa thamaki we niwe Ngai uria uturaga muoyo we niwe Ngai wa ma
irekaniro ciaku nĩ ũhingagia mane weka mũthamaki matũragia kuuma tene na tene. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Bwana wa majeshi, tunakusifu siku ya leo, tunakuabudu kwa wema wako Bwana. Asante Bwana kwa wingu lako ambalo limezidi zikituficha. Hata wakati Bwana kumekuwa na dhoruba, Bwana umekuwa mwaminifu. Hata wakati mioyo zetu zimeishiwa na nguvu, umekuwa Bwana wa kutusimamisha. Tunakutukuza ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu ya wema wako. Wewe ndiwe Bwana, kimbilio letu twakutamani. Na kama vile ayara Bwana vitamani visima, Bwana siku ya leo twakutamani. Katujaze, katuinue, Bwana katubadilishe, neema yako ikakuwe mingi, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Roho wa Bwana unaposhuka na kushika mateka nafsi zote na mioyo zote, zikaweza kuwa chini ya uwepo na ulinzi wa Mungu. Utire gaio getawe, utire getawe, utire gaio getawe, utire gaio getawe, utire inyatoshio aku, utire taoshio aku, utire inyatoshio aku, utire inyatoshio aku, Rucine rwa umuthi ati gutire ngai ungi na gutikagĩa mwathani Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakunenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani Jehova Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ inene na gũtirĩ rĩngĩ rĩhana rĩaku Ngai. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Twauga wĩ Jehova Nisi, wĩ Jehova Jire, wĩ Jehova Rava. You are great God, you are great Jehovah, and there is no other God like you, Jehovah. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Wĩ mũtheru wa theru, wĩ mũnene wa nene Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gĩtĩo Ngai. Hakika wewe ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na wewe Jehova. Nĩ twakwenyiheria Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twoka kuga Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Na hakika tumekuona Mungu wa Israeli Jehova. Twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrauga Ngai witũ mwathani nĩ ũthũire mehia, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara handũ harĩ na mehia Ngai. Jehova Ngai, twoka ta kanitha wa sociani Ngai. Tũrĩ atumia, tũrĩ athuri, tũrĩ anake na airĩtu na ciana Ngai. Tũkĩrehe mehia maitũ mbere yaku Ngai. Maũndũ marĩa mothe twĩkĩte Ngai witũ Baba, matũmĩte Ngai tũraihanĩrĩrie nawe Ngai. Nĩ twahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Jehova Ngai, nĩ twahera tũrekere Ngai. Na nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai kwambanĩrĩria na ithuĩ Ngai. Na nĩ wega wĩtĩkĩre Ngai gũtwarana na ithuĩ Ngai. Nĩ twahera Ngai witũ marĩa mothe tũĩ Ngai, ona marĩa tũtoĩ Jehova Ngai. Nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai tũkĩmenyaga na tũtekũmenya
kumenya turekere rucine rwa muthi Ngai ndaria thakame ya Jesu Kristo Ngai itutherie nigetha twitikirike niwe Ngai nitwahera ni undu wa bururi witu Ngai twahera ni undu wa President Uhuru Mwathani Ngai twahera ni undu wa Deputy President William Ruto Ngai twahera ni undu wa former Prime Minister Raila Odinga Ngai twahera Ngai ni undu wa family ciao Ngai nitwahera ni undu wa all the political leaders o Jehovah God maundu maria mekite Ngai makurakaritie Ngai Mungu wa Israeli tunaomba uwasamehe Jehovah and may the Holy Spirit of God convict them to repentance in the name of Jesus nitwahera Ngai turekere Ngai nitwahera Ngai onele tondu wa bururi witu wa Kenya Ngai nitwehetie Ngai maovu ni mengi katika nchi yetu ya Kenya Jehovah nitwahoya Ngai uturekere Ngai twaroga matakanitha kuhera mehia ma bururi o Mwathani Ngai kuria tunugunite kuria twagite gwika uria kwagireire Ngai witu twahera Ngai theria bururi witu Mwathani Ngai theria bururi witu Jehovah Ngai na utawala na utamaraki Mungu wa Israeli Jehovah twahera ni undu wa county ciothe 47 Ngai twahera Ngai witu ni undu wa judiciary Mwathani Ngai led by Mother Kome Jehovah God tukahera Ngai ni undu wa maundu maria makoretwo mateguthie wega Ngai twahera ni undu wa chairman wa P.C.E.A na timu yake Ngai tukahoya nao matherie Ngai witu Mwathani na makeria ni undu wa wira uria wi mbere yao Jehovah Ngai ni twahera ni undu wa kanitha Ngai witu Baba ni urakarite ni ithuĩ ta kanitha Ngai ni tondu wa tucothereria ni twetukanitie Ngai Mungu tunaomba utusamehe Jehovah Father Netwahera ni undu wa all the religious leaders o Jehovah God and members of the church o Jehovah God karia giothe twikite gitaragukenia Ngai netwahera twe mbere yaku rucine rwa muthi Ngai tunaomba Mungu wa Israeli tutakaze Baba Jehovah Ngai ndukareke tuhere ni undu wa mehia maitu Ngai ndugatiganirie ni undu wa kuria twetukanitie Ngai ona kuria twithahitie Ngai ukarakare na ithuĩ Ngai Tualeta dhambi zetu zote kwako Jehova tuomba utusamehe asubuhi ya leo Jehova turekere Mwathani Ngai tutherie Jehova Ngai twahoya gwetekereka niwe rucine rwa muthi Ngai turagucokeria ngatho Ngai witu Mwathani ni tondu Ngai ni ukoretwo na ithuĩ Ngai witu Mwathani wiki ino yothe kuma riria twatiganire Sunday Ngai ni utwaranite na kila mmoja wetu Mungu wa Israeli Jehova ni utukiritie ikiro itiganite Jehova Ngai na riu twi haha ta kanitha Ngai kuga ni wega Ngai ni wega Ngai ni tondu wa maria wikite Ngai ni wega ni undu wa gutunyita na guoko gwaku kurio Ngai ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo kirio tuhete Ngai ni wega Jehova Ngai tondu ukoretwo ri Ngai ona maundu maritoha Ngai ukoretwo Ngai you never change oh God tunashukuru asubuhi ya leo Baba oya ngatho citu Ngai ni wega Mwathani Ngai ni tukuonete in different ways oh God turauga ni wega Ngai witu ni undu wa kanitha waku Ngai ni wega Ngai to ni urugamitie kanitha waku Ngai ni wega ni undu wa ndungata iria wamurite ni tondu wa wira waku Ngai we thank you God for the good work they are doing oh Jehovah Father ni wega Mwathani Ngai ona ni tondu wa bururi witu Ngai we are before you God we thank you Jesus nigukoretwo na kirero kiingi Ngai andu makahota maundu makaritoha Ngai no kiugo giaku kiratwira tugucokagerie ngatho mahinda mothe Ngai turenda gucokia ngatho kuri we Mwathani ta kanitha Ngai tukiuga ni wega ni tondu niwe wari na President Uhuru na leadership yake tamu ya mbere Ngai na niwe ukoretwo nake ona tamu ino yake erekeire guthira Ngai we want to thank you God for the good leadership of this country oh God tukiririkana kwena mabururi mena mbara Ngai no bururi wa Kenya ni bururi mwega utuhete Mwathani Ngai where there is freedom of worship and freedom of movement oh God totigane we Ngai kwa ni bururi wa mbara tutingire haha Ngai na nikio turaroga matakanitha kuga ni wega Ngai ni wega Ngai to ni ukoretwo ri Ngai hamu thiini wa bururi wa Kenya Ngai ni wega Ngai ni tondu wa leadership iria twenayo Ngai ni wega ni undu wa Deputy President Mwathani William Ruto Ngai ni wega Ngai ni tondu ni arahoya gite kia President Ngai
Nitwahoya Ngai the grace of God to reign upon him, O God. Niwega ni undu wa former Prime Minister Raila Odinga Ngai. Niwega ni toni akoretwo nake in the leadership of this country, O God. Niwega ni tonake ni arenda gutwika president wa bururi o Ngai. Tunaomba Mungu wa Israeli neema yako ikakue juu yake Jehova. Na riu Mwathani turakwira niwega Ngai. Ni tondu we niwe uheanaga muthamaki Ngai. Na ni turetikia Ngai witu kuma kuri aciari Ngai. Niwe ugututhurira Mwathani Ngai. Na turahoya your will to be done, O Jehovah God. As a church we pray, dear Lord, the Lord you are going to guide us, O dear Father. Na nituretekia Ngai ni ugutuhe muthamaki uri take over from President Uhuru, Jehovah God. Niwega Ngai ni undu wa all the 47 counties, O God. Thank you because of the campaigns that are going on, O God. Mwathani niwega ni turona kwina thayo Ngai. Na niturona Ngai witu nitukuonete Ngai. Niwega ni tondu igwete mahoya maitu Mwathani Ngai. Na bururi witu wina thayo Ngai. Tukauga niwega ni undu wa ciana citu Ngai. Aria mari macukuru Mwathani Ngai. Niwega ni undu wa iria twina cio guku micine Ngai. Niwega ni undu wa youth itu Mwathani Ngai. Niwega ni tondu uthamakite iguru riao Ngai. Niwega ni undu wa mutumia wothe Ngai we haha na aria matari haha Ngai. Niwega Ngai tondu ukoretwo ri muthamaki witu tatumia Ngai. Niwega ni undu wa thuri Mwathani Ngai. Niwega Ngai ni tondu we wa matuire the priests and the heads of the families. Niwega Ngai ni uri omekeire Ngai. Tunakushukuru na tunakuinua Baba. Niwega Ngai nitwagutia Ngai. Niwega Mwathani Ngai. Tuonaga ta gwikura ihu Ngai. Na riu Mwathani mweri kenda ni kuhiriirie Ngai. Turauga niwega Ngai. Ni tondu aria magathurwo ari president, ari governor, ari senator, ari women rep, MP and MCA, O God. Tukauga niwega Ngai tondu ugututhurira Ngai. Na ni turaguthaitha Mwathani Ngai. Twahoya thayo waku Ngai. Twahoya thayo in all the 47 counties, O God. And we declare Kenya for Jesus in the name of Jesus. No weapon formed against this country shall prosper in the name of Jesus. Twaga gutire thakame goiteka Ngai. Oguo kwina thayo noguo twaguthie na mbere na thayo Ngai. Na ta kanitha ni turetekia Ngai ati ni uroka kugarura bururi o Ngai. Ni uroka kurua na maundu maria mothe makoretwo moru magithie na mbere Ngai. Tunaomba utawala na utamaraki Baba. Chukua usukani Mungu wa Israeli Jehova. Mwathani ndugetekere tutongorio ni andu Ngai metukanitie. Ndugetekere Ngai tutongorio ni andu matagereire Ngai. Guide us, O dear Father. Tugethie ithurano-ini Ngai. Tuteithie Ngai. Roho wa Ngai arokorwo iguru ritu Ngai. Roho wa Ngai arotawara na nigetha maundu mothe magirire Ngai. Tuga ni wega ni undu wa Mwathani ona wa kanitha waku Ngai. Ni wega Ngai ni undu wa utongoria wa Presbyterian Church of East Africa. Kuma the highest to the lowest, O God. Turauga ni wega tondu tukuonete othiete ukireraga revival. Na ni turetekia Ngai ni urathi ugwika maundu mega Ngai. Ngai witu ni twauga ni wega Ngai. Ni wega ni undu wa mutungatiri witu Albert Gikonyo na family yake Ngai. Ni wega ni undu wa wira muritu akoretwo akiruta atekonoga Ngai. My God, my Father, thie na mbere na kumurathima na kumwika wega Ngai. Ni wega ni undu wa mutungatiri uria twinake muthenya wa muthi Ngai. Ni wega Ngai ni undu wa kumurehe guku nigetha atwaririe Ngai. May the Holy Spirit of God reign upon her. Tunamuombea neema yako anaposimama kutunenea Baba. Tunamuomba Jehova Jire. Ngai witu twamwitiria hinya, twamuhoera Ngai urugame nake Ngai. Ni wega ni undu wa elders aitu Mwathani aria matureithagia Ngai. Ona twahoya Ngai umarathime no meke wega Ngai. Hamwe na family cia Mwathani Ngai. Ni wega ni undu wa deacons, deaconesses and group leaders of this church, O God. Ona twahoya Ngai umarathime Ngai witu Mwathani. Ni tondu wa wira uria marutaga Ngai. Twauga ni wega ni undu wa members yothe a kanitha uyu Ngai. Ona ndahoya Ngai uturathime ithuothe ta kanitha wa sociani Ngai. Ni wega Ngai ni aria mokiri aria rita ria mbere Ngai witu muthenya wa muthi Ngai. Ni wega ni aria makoretwo na magiuka guku Ngai. Ni wega ni undu wa ciana citu cia youth na cia TC Ngai. Ona cia church school Ngai. Ona marathime no meke wega Ngai. To commit service moko-ini maku Ngai. We invite the Holy Spirit of God to come and minister to us, O God. Twahoya Ngai roho wa Ngai acere. Ni twaregana na mibango yothe ya ngoma
roho wothe wa ngoma ũngĩkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩ twauharagania na twahoya roho wa Ngai acere na nĩ twahoya Ngai nĩ kũrĩ andũ megũkũ na mena mathĩna maritũ Ngai nĩ kũrĩ mararigwo Mwathani ona rũciũ gũgakĩa atĩa Ngai tunaomba Mungu wa Israeli Jehova ucamanie na mabataro ma ngoro citũ Ngai arĩa mohetwo nĩ shaitani ona matire mamenya bata wa kũmenya nawe Ngai tunaomba ukombozi katika jina la Yesu Kristo Mwathani mateithie merire Ngai Mwathani ona arĩengĩ mũndũ ibataro rĩake Ngai marĩa mothe twakũrehere Ngai ũrotũhingĩria kũringana na kwenda gwaku Ngai tunaomba Baba uchukue ushukani utawale na utamalaki mahali hapa Jehova ni wega Ngai ni twagũtĩa Ngai ni wega ni ũndũ wa group ya JPRC Ngai ona ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩhunjia thayũ Ngai twahoya rathime group ĩno ya JPRC Ngai no tũrathime ta kanitha Ngai tũtikamenane na tũtikarũe Ngai tũteithie tũkahunjie thayũ Ngai tũteithie gũthiĩ Mwathani kũhunjia thayũ Ngai tũrathime no twĩke wega Ngai twaneana gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai kiongozi Mungu wa Israeli Jehova na wale wengine wote arĩa othe marahudumu mũthenya wa ũmũthĩ twameteria roho wa Ngai igũrũ rĩao Ngai nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twakũnenehia Ngai na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho ithe witũ wĩ igũrũ thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen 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 Bwana asifiwe ni wega ni tondu wa irungo riu twarikia gutiriha ria kugoca Ngai na kumwira ni agiriire ni irungo ria bata muno thiini wa worship mahinda maya tukuingira irungo ria wini na wona kanya ukahuthire wega ndagika nĩ ithatũ ciakĩra hau wĩtĩkĩre tungũrũgamie nĩ tondũ ũrĩa mathaa mathiĩte tũkwambĩrĩrio nĩ Ann Refi Lawrence nake akorwo akĩharĩria Msamaria board nayo ifange choir you there yes I can see the secretary then tũgũtirihĩrwo nĩ JPRC tondũ nĩ ithuĩ tũragĩtongoria in that order. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jitagwo Wangui wa Abros na ndimuhonoku. Gwenda kuina rwimbo ehoki Ngai. Na nĩtũkũrathimwo. Aba kwĩhoka Ngai tondũ nawe hoka mũndũ no ũkũgwatwo nĩ kĩrumi. Niweke ehoki Ngai studio. Ehoki Ngai studio. Ehoki Ngai ndamũthaitha mũtithira atongorio na inyuĩ ndamũthaitha Tira
wananyaga itikira gutuhe microphone yege ya ID. Lawrence uko wapi? Hallelujah. Amen. Jitago Levi Lawrence, YouTube, Facebook, kila mahali. Na de muhonoku Jesu ni mwadhani herwebo. Rwetago nyebo na dhafuri. Haya wapi makofi kwa Yesu pene. Mudode kijera iria ine. Shokia wa mahoya makelia moria tuhoyaga utoshokageria na ciama morino na magegania gugocana ina ndaira ngabi goinera nyembo na thafuri Jehova wenda ikihoti wapi makoti kwa Yesu Bwana. Gayore otakinyaga mwisho tole mago na totago Yesu muruthi wa Juda na dore diosera gero gugocana ina ndaira ngabi goinera nyembo na thafuri Jehova wenda ikihoti amokera ngumonogoci maundu makwite okariukia Tudore vima tirangonyo pokarugaria irema ogasiaragania gugocana ina ndaira ngabi goinera nyembo na thafuri Jehova wenda ikihoti amokera ngumonogoci Hongela sana kwa waibaji wetu watu wa Msamalia Board. Mko wapi? Harakisheni. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika
kufika hapa ni mkono wa Mungu. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Studio. Yesu niwe ngo yakwa, Mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ na kĩndũ njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. Jesũ nĩwe ngo yakwa, mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndirĩ na kĩndũ njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. irĩma cianeneha, Na mĩkuru ĩingĩre, ndirĩ na kĩndũ njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. irĩma cianeneha, Na mĩkuru ĩingĩre, ndirĩ na kĩndũ njũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ, Ĩno ya mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ, ngĩrirĩria kũinũka. rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ, Ĩno ya mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ, ngĩrirĩria kũinũka. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ, Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. No ta rĩrĩa Daudi ahoire arĩ thĩno, gũtũũra nyũmba yaku. No ta rĩrĩa Daudi ahoire arĩ thĩno, gũtũũra nyũmba yaku. Nĩndakũhoya Baba ũndirikanagie, Shaitani aconokage. ya mũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ twĩna ATM ya Msamaria Board, kwa hivyo nĩtũmũnyitĩte ũgeni, nĩtũharĩrĩirie irio. Ya mũrathime. Mwathani agocwo na mũrathime inyuothe nĩ gũtũinĩra wega. Mahinda maya tũhe andũ a kwaya one song. Caro and the group. Bwana unishike mkono, safari ya mbinguni inayo. Bwana unishike mkono, safari ya mbinguni inayo. Bwana unishike mkono, safari ya mbinguni inayo matatizo. Safa, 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 safari yataka kujitolea, yataka wasafiri kuwa macho, kusifu na kukesha pama. Safari, safa, safa, safa,
safari yataka kujitolea, yataka wasafiri kuwa macho, kusifu na kukesha kwa maombi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Geithia itu ni undu wa mwathani ya leo hatuna all the members of our choir. They went to represent us somewhere, and so I want to recruit some people to this choir today. Based on Elder Sharago na Elder Joe, soprano ntoko gerera wa ndego mudo ninaina choir. Ribone ruhuthu muno. Song ni rahisi sana. Praise and worship. Frank yoka haha. Mothe ndenda ku recruit andu a choir. No nginya tugie na andu mekoina choir. Shiro oka haha. Shiro mothe ni okoina. Tokoinagira bafu. Oka. Leo lazima tukuibe wimbo wa choir na lazima tuibe song rahisi sana. Studio niweke Muhonokia ni agoka. Githaiga nijiguaga ukiina wega uka haha. Umothe no nginya tuine. Ni rwimbo ruhuthu. Na mundu ungi ure muhunjia nuinire githungu wega muno. Githungu ni utuineire uka haha. Maina wa Mire no ine tena uka haha. Rwimbo ruhuthu uka haha mundu wa Ngai. Murauga tutiri na choir. Ona mangithi no kugie na ki? Na choir. Aya, wakati gwako Gladys. Muini wothe, mundu wothe njui, mundu Kamau ni njui no inaga uka haha. Uko tuhe tena. Rwimbo ruhuthu. Muhonokia ni agoka, ni tugakena muno. Twakinya kuga twakuhoya. Aya makiuga twakuhoya na inywe twakuhoya. Tunaanza zote. Tunaanza pamoja. Muhonokia, to go. Muhonokia ni agoka, ni tugakena muno. Riu tutuire tuliraga, ni undu wa uru witu. Twakuhoya hiua Muhonokia. Twakuhoya hiua Muhonokia. Tene riria wokite thi warita mundu mukia. Ninge riria ugacoka ni ugoka na hinya. Twakuhoya hiua Muhonokia. Twakuhoya hiua Muhonokia. Ndukae guikara muno hiua riu gucoka thi. Uka ututware gwaku mwago-ini wa iguru. Twakuhoya hiua Muhonokia. Twakuhoya hiua Muhonokia. Tuwapigie makofi. Perfect. Ndiugaga Sharago ni oi kuina. Wandegwa ujoini choir tafadhali ndakwihoya. Ni mwaina wega. Mwathani arogocwo. Githaiga hongela choir ine na JPLC uingire. You are underutilized. Bwana asifiwe. Leo ndirenda gwita gikundi kia JPLC na ngwamba gwita wabici yuke haha mbere. The office of JPLC tugashokerera secretary witu Elizabeth Wajiro, tugashokerera ni vice secretary Josephine Gakuru, shokera treasurer witu mwana ogwetwo Bernard Murira, na niye gaikoro nyitirire mwana ucio ngi njitagwo Francis Gitawa Mbugua.
nĩ tũkoretwo tũgĩhunjia ũhoro wa thayũ. Nĩ mũramenya ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩa ũhoro tukuhĩrĩria election kana ithurano, na nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wa gũikarania na njĩra ya thayũ na gũkirĩrĩria neighbor yaku kana jirani yaku mahinda maya tũrĩ. Tondũ gũtiramakania kana wĩ wa mũrengo ũrĩkũ, Kenya Kwanza kana wĩ wa Azimio, ithuothe tũrĩ a Kenya, na jirani waku egũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtuĩka jirani yaku ihinda rĩrĩ ona after elections. Koguo ũrĩa tũrahunjia ta JPRC nĩ ũhoro wa gũikarania na thayũ na ũhoro wa gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ. Bwana asifiwe. Koguo nĩguo tũrera ona imwe ta members aitũ tũthiĩ na mbere gũikarania na thayũ na tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri na makĩria ũhoro wa kũiga security na kũmenyithia jirani yaku na kũmũririkania njĩra ya gũikara na njĩra ya thayũ, na Jesũ atuĩka gũtũteithia. Kaũndũ karĩa kangĩ tũkũhoya ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa twĩta members a JPRC tũtirĩ tũraigania members, nĩ tũrabatara members nĩgetha twandandũre gĩkundi gĩkĩ gitũ. Tũtikoragwo na maũndũ maingĩ no ũhoro ũcio wa kũhunjia thayũ na ũhoro wa kũmenya haki yaku na ũhoro wa gũthiĩ na mbere kũhoera ũmwe na ũcio ũngĩ na makĩria bũrũri witũ. Bwana asifiwe. God bless you so much. Ndakĩria ũrĩa mũtongoria kũnjĩrĩte no ngĩkĩrohea ũndũ ndatigia, maybe patron witũ ndangĩaga kaũndũ angĩongerera. Praise God. Ihoro ni ucio Justice, Peace and Reconciliation Committee wira wayo ni kuhujia to know your right, to teach people to know their right, na kohota kuiga wamenya kihoto giaku ri ona kia mundu kiu kingi ukamenyerera ati where you are right ukamenya gona right ya mundu ucio ngi ni rabatarania. Tutiramakania kuria twerekeire thini wa bururi no bururi turi gukoine kwa Ngai. Matarajio maku no ko maka kuhinga no twiragwo twi justice tuhunjagia ciaco cikue na mugoto. Hĩndĩ ikaga kuhinga mweri kenda kwa kuhinga ũrĩa ũkenda ũgetikĩra ũndũ ũcio ũngĩ na ũgetikĩra gwathwo gũtirĩ ũtangĩgwatha bũrũri ũyũ. Tiga kuga ndũgwathwo nĩ Raila, tiga kuga ndũgwathwo nĩ Ruto. O ũrĩa wothe Ngai akayana bũrũri ũyũ nĩ ũgathana na gũtirĩ umĩte nja ya bũrũri, othe nĩ a bũrũri ũyũ nĩ a Kenya. Koguo tũrenda kũhunjia thayũ na nĩ tũkwenda members aingĩ tũhote gũthomithania to know your right, tũhote kũingĩhia members thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Nĩ tũkwenda kũ request othe members ya JPRC moke tuine rwĩmbo rũmwe. I request all those members ukai inyuothe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Githaiga wi member witu kuma umuthi twakure kuruti ingira haha. Peterson nĩgũkũrĩa gũikara gĩkĩnanda-inĩ no wi member witu going forward. Anyway, Chief Lekuruta wa muthomi. I know we have quite a number of members. Na kuri maikarite thĩ na nĩ aitũ. Na ona wandegwa ndererwo nĩ sympathizer witũ. Ndererwo haha nĩ mũrira. Wa Mutonga nĩ member. Why are you seated? Wa Mutonga. You've been our member since I think 2004. You are the oldest. Bwana asifiwe. Na nginya mũtungatĩri witũ nĩ aingĩrire mũtungatĩri Albert. JPRC is a big group, and this is our time. Uguo chairman witũ uga nĩ tũrenda kũnyitwo mbaru nĩ inyuĩ. P.C.E.A nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ mwamĩona, and it is very impactful, very impactful, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie. Nawe ũraikara hau ũgĩcokagia ũkiugaga atĩ ndũgaikia kura na ndũramenya nũ ũgũthura, that is called voter apathy. Na waga gũikia kura no waikia kura anyway. Uguo ũkĩre tondũ Ngai nĩ akũhete ũhoti wa gũteithũrana. Gũkena nĩ ateithũrani magetagwo ciana cia Ngai. Ũkoimbĩra rĩrĩa ũgakorwo ũkomete ũmenye nĩ ũrahĩtia ũrĩa maandĩko moigĩte. Ũgokĩra nĩgetha tũteithũrane andũ aya na nĩgetha gũtikagĩe na ngahĩha cia gũ-contest atĩ niĩ ndahotete, tiwe wahotete, kura itiaingĩhire. Make sure kura cia mwena ũrĩa ũrenda cingĩhe nĩ ciaingĩha by you coming out to vote. Ngai amũrathime. Studio tupatie wimbo wa taifa. Let's all be upstanding.
nä tugä te maita maingä atä rwä mbo rå rä a tå rarå ina rå koragwo rwa mahoya. The fathers of this country mahoyaga Ngai atuä ke hinya wao. They were poor then, na Ngai athiä te akä demonstrateaga atä arä thä inä wa gå tunga kwa rwä mbo rå rå by and by, because we are growing in leaps and bounds. Let's go together. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tugane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Barikiweni. Asante sana wana JPLC na asante members. Going forward, tuone muona wira uria turaruta na turenda kuruta, tunyite iguoko. Every Monday, Wednesday and Friday ni gukorwo na peace caravans icio nginya riria githurano gigaki happen, na thutha wa githurano a few days nigetha tuthie tukiraga andu aya maturigiceirie matura-ini maya ni wega kuiga thayo, na Ngai niwe wombire mundu ucio wiciragia ndagirire, o ritwa riria umuheaga ni umuheaga, but there is strength in diversity. Tondu ko ithuothe turi a Gikuyu tutingi entertainagwo ni the Luos. They have a very unique culture. Tutingi entertainagwo ni Swahilis kana andu aria angi. So let us embrace one another, because we live in an urban setup, and let us love one another. Na ona aria maikaraga gicagi na nijui mutungatiri no attest to that. Ona kuno gukoragwo na differences. Human beings always look for what makes them different. Oguo rekei tunyitane na tuikare in the society harmoniously. Nake Ngai ni aguturathima. Ihinda riri tuguthie kuhoera ciana citu na tugutongorio ni mutungatiri Mary. Oguo ciana iria cie guku nigetha represent icio ingi cie Sunday school ciuke mbere na nigetha ihoerwo. Do you have children here? Okay. Chukaji. Kanitha mwathani arogocwo. Ni mugutiga matharau njora iguoko na iguru wega. Mwathani ayogoci. Ngai ni mwega. Ndirakioya moko na mutirakioya atia, no nginya mukoya. Ni tukuria aria mena ciana maturehere, ona iria cingikorwo cie manda-ini ma nyina wao. Ona kesho no mwana no uke. Tuhoe no wage gukatha ici, no riria rigate nguo no gakirehe haha. Kanitha ni murathime, angikorwo twina ciana guku na twina ciana church school, wira wa Ngai no urathie na mbere. Ici ni kura na murutite wira mwega muno. Gwicire ici nicio ciari cia Tharaka Nithi, ciaingiha muno. Ngai aromurathima ni kugia ciana, na inyuĩ kanitha Ngai amurathime ni tondu wa kugia na opportunity ya kurathimaga ciana citu na guciaragiriria uhoro wa muoyo. Rekei turugame kanitha tuhoe. Mwathani, riria ciana ciarehirwo na kuriwe na warutwo makimagiria, ni waririe na mugambo ukiuga rekei ciana ciuke kuri nie, ni tondu Mwathani ugacoka ukagerekania uhoro wa uthamaki na ciana.
tukamenya fiu ni wendete ciana na ni part and parcel of the kingdom. Thengio ni tondu wa kuheana ciana ici family-ini ici Mwathani iria Ngai utwiraga ni ngerenwa na ni kirathimo. Tondu kirathimo giaku gitiongagirwo kieha ni Mwathani, tukwenda kwariria ciana ici ugima mwega wa mwiri, tukamahoera ni tondu wa careers iria makagia nacio, tukamahoera ni tondu wa milestone cia muturire magikura makure makwendete Ngai na makwihokete Mwathani. Waciari ona guardians ao Mwathani mamarerage na njira ya gukwihoka na njira ya kumaringiriria uhoro wa Ngai Mwathani. Mwathani tukwenda kumariria hinya wa thakame ya Yesu Kristo mature Mwathani makurumagirira na makwendete ona makwihokaga. Ona riria tugakorwo tutariho Mwathani generation ino ikanithe no Ngai ikarugamirira kiugo giaku neture ikuhunjagia Mwathani. Tukwenda kumahoera ugima mwega wa mwiri, maundu mao mothe Ngai marokinyanira. Ni wega tukirihoera ciana ici Ngai, tukaririkana andu aria maturaga kigongona-ini makuhoyaga uromahe ciana Mwathani. Ni uhotaga gwika maundu manene ona uromaririkana Mwathani, niguo nao makarehe ciana ciao kigongona-ini giki kuga Ngai ni umekete wega. Marathime no meke wega no ture wi Ngai wao. Angi ni anini muno, angi matiri maraciaro, ona angi Ngai no mathiete makinenehaga. Twamariria hinya wa thakame ya Yesu Kristo na makiria riu Ngai ithe witu na aria makirie gwika kigerio gia class 8 ona form 4 ni twamahoera hinya waku Mwathani matongorie no mahotanire aria me boarding school na ciana citu kuguothe mari Ngai umaikarie no mamenyagirire ona aria me thini wa church school Mwathani meke wega no mahotane. Thank you ni arimu wa church school, thank you ni wira mwega marutaga, thank you ni arutani ao macukuru-ini itikira kumarathima na gutwika wega thini wa bururi uyu witu na ni thini wa Kristo Jesu twahoya twetikia ona ninge twashokia ngatho. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Ciana igicokaga ite-ini na aria maguthie Sunday school magithie ni tukumenyithio maundu maria me mbere itu ni Elder Daniel Joe. Yes. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Naitwa Joe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kwa niaba ya mchungaji wetu, the chairman wa LCC na LCC, nachukua hii nafasi kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana tunapoendelea na maombi siku ya leo. Basi kama uko katikati yetu na ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, ningeomba usimame ndio tukukaribishe hapa Sosiani, kisima cha upendo. Uko pamoja nasi, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi isipokuwa tu mchungaji wetu. Uko kuna mgeni pale, kuna mgeni praise and worship. Nyinyi ndio mko leo, tuko na wageni deacons, tuko na wageni deacons, peni wa wageni wetu mkono praise and worship. Nitwendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwihigwe mwimucie. Nitwendete ageni kumugeithia, oya imoko mutugeithie. Nitukwenda kumugeithia, oya imoko mutugeithie. Nitwendete ageni aria matugenagira, ageni aitu mwihigwe mwimucie. Kaeni chini wageni wetu. Tukimaliza hii banda, pamoja na mtu yeyote angependa kuingia katika vitabu vya kanisa letu, tukimaliza pale nyuma tuko na hiyo nafasi ya kuona wazee wa kanisa. Na pia kama uko pamoja nasi na unarudi makwenu, tunaomba uende na salamu za Yesu Kristo. Tuendelee na matangazo yetu. Msamaria Board wako na AGM leo na watakuwa katika Youth Hall after Kikuyu service. Tafadhali tusikize mahali kila kikundi itakuwa, ndio watu wasikue na shida ya kutafuta mahali wameambiwa. Na kama tafadhali tumewapea mahali, watu wengine wasiende pale, ndio tukue na easy allocation ya watu mahali watakuwa. So Msamaria Board watakuwa na AGM
na watakuwa kule kwa youth hall. Health Board wanatujulisha ya kwamba watakuwa na medical camp. Hiyo ni Jumapili ambayo inakuja tarehe 21, itakuwa hapa kwetu, na wale watakuwa katika ile medical camp watakuwa pamoja na AAR na Avenue Hospital. Watakuwa wanaangalia mambo yafuatayo. Kutakuwa wanaangalia mambo ya macho, mambo ya meno, cholesterol, body mass index, blood pressure, blood sugar level na general consultation. Pia watakuwa na post-treat check-up, na hiyo peke yake ndio itakuwa wanalipisha 500. Pia watakuwa na deworming ya watu wazima na watoto. Wanaomba tualike marafiki wetu ndio waweze kunufaika ile siku. Na pia all health board members wanaombwa wakutane katika room yao. Wanaume wote kesho wanajulishwa ya kwamba maombi yao itaendelea hapa saa 1 jioni, na wanaume wote wanaombwa kuhudhuria. Tunatangaziwa ya kwamba district maombi ya mitaa yamerudi kama kawaida, na kwa hivyo please members, tunawaomba tuweze kuhudhuria maombi kama vile mmekubaliana katika mitaa yenu, ama vile mmejadiliana pamoja na elder wenu. Leo district ya Greenfield watakutana pale kwa kanisa nyuma, upande pale nyuma ndio watakutana after hii ibada. Halisi watakutana saa 10:30 wa Geoffrey Gadhudo. Central watakutana saa 10:30 kwa David Wakanene. Comorox watakutana after ibada hii pale juu, mesa 9 pale juu. Upendo watakutana in the new block, darasa la kwanza. Darasa la kwanza la Upendo. Safana watakutana after hii banda pale kwa kwaya. Kibagale watakutana kwa klasi ya pili zile new block. Klasi ya pili itakuwa ya Kibagale. Kanisani watakutana kwa Cecilia Wawelo ambaye anaishi Sosiani Estate, Central Court, house number 145. Sosiani Estate, Central Court, house number 145. Bahati watakutana saa 10 kwa Meli Miango. Mudhaiga watakutana kwa Mr. and Mrs. Joseph Maina saa 10 leo. Shalom watakuwa na family Sunday. Mwangaza watakutana kwa Esther Mutuota ambaye anakaa Nasra Estate behind Wallet Center, Tausi Court, 4:30 p.m. Busala watakutana klasi ya 3 upande ule wa New Block. Klasi ya 3 itakuwa ya Busala. Dhawabu watakutana kwa Faith Joroge ambaye anakaa Umoja, na wote wanaomba wakutane pale nje ya Musa Kiosk ndio wajipange vile wataenda. Tumaini watakutana kwa Mary Kamau saa 10 ambaye anakaa Sosiani Estate. So kindly, kama kuna grupu ingine yote ambayo inakutana ama watu wamejipanga kutana, watatumia hizi darasa siko upande huu mwingine kwa ajili the 4 classes, na kwa kanisa kuna watu watakutana huko. Tuko na barua kutoka Umoja Wendani Sako. Hizi barua zote zitakuwa katika mitandao yetu ya district group zetu, na pia kama ungekuwa unataka barua yoyote ambao tutasoma, ukiona kiateka ataweza kukupea ama kukutolea photocopy juu ya more details. Umoja Wendani Sako
invites applicants for pre-qualification from interested and eligible firms for provision of works and services under categories listed below for the financial years 2022 to 2024. Provision of structural engineering services, provision of mechanical and electrical, provision of environmental impact assessment, provision of clerks of work services, provision of borehole drilling services, and provision of hydrogeology services. Kama uko hapo, you are interested, hii barua utaipata kwa caretaker ama kwa mitandao yetu. You are supposed to apply before the end of August 2022. The other details are there. Please, you can get the letter. Vacancy for the post of a caretaker. Application are invited from qualified persons for the post of a caretaker at P.C.E.A. Tasia Church. Responsibilities ziko hapo na qualifications ziko hapo. Nasema hivyo kwa ajili hizi barua zote tutapata katika mitandao. All qualified persons are requested to apply and attach a curriculum vitae, copies of academic certificate and testimonials, copy of ID to list the underside by 1st of August 2022. And delivery, the same can be posted, and delivery and the same can be posted to the following email, pcsocianiparish@gmail.com. This is from the session clerk, Elder Grace Washira. Tuko na that vacant ya caretaker kule kanisa letu la Tasia. Ukiwa unahitaji maelezo zaidi utapata. From P.C.E.A. Social Academy, vacancy for a school clerk. P.C.E.A. Social Academy is seeking for a qualified person to fill the vacant position of a school clerk. The qualifications also are there. Interested and qualified person to apply before 28th July this year, 4 p.m. This is from the Secretary, Social Academy. No, apply to the Secretary, P.C.E.A. Social Academy, before the 28th of this month. This is from the BOM chairperson, Grace Ndegwa. Hiyo pia ni ya mfanyi kazi katika shule yetu. Pia maelezo mengi yako katika mitandao na utaipata pia ukiona caretaker. To the Sosiani family, we the family of Mungai wish to thank you for the support you gave us during the loss of our dear mother in love. Thank you for standing with us financially and in prayers at that very difficult time. May God bless you abundantly. Yours, Florence Mungai, Shalom District. Florence yuko? Ako duty. Florence ndiye ametuandikia hiyo card akiturudishia shukrani kwa vile tulisimama na wao wakati walipoteza mama yao mpendwa. JPRC watakuwa na general meeting leo, itakuwa Teens Hall. So the two halls, moja itakuwa na Samaria Board na ya Teens itakuwa na JPRC. Wanaume ambao leo wanatushikilia katika church school ni Simon Vega, Isaac Kiambo na Willy Kamau. Bwana asifiwe. Pia kama kanisa, on behalf of the LCC, tunashukuru sana members wote wa kanisa kwa vile tuliwaomba mshikilie members wetu wale hawana chakula wakati kama huu na mkakuwa wa kufanya hivyo. Hili ni jambo la busara na najua pia Mungu akiwa juu mbinguni amependezwa na hilo jambo. Chairman alisema tulipeana chakula na tutaendelea kupeana chakula mpaka watu wetu wasimame.
nalo jambo lote ambalo ni nzuri shetani ukimbia na kulifanya liwe mbaya. So members, tunawaomba please, on behalf ya chairman na elders na LCC, tafadhali members, tukileta chakula tukubali. Wacha kuleta tu chakula na kuweka pale kwa gate na kusema hutaki kujulikana. Bwana asifiwe. Nimesema shetani ukimbia nzuri kuwa mbaya. Ukileta chakula peleka kwa admin ama patia caretaker na useme jina lako ikuwe recorded. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hatutakutangaza hapa, hatukutangaza wale watu walileta chakula, but haja yetu ni vyema kujua ile chakula tunapea watu inatoka wapi. Tuliona wakati moja chakula ilipeanwa Kikuyu na ikakuwa na sida, si ndio hivyo? So nataka munielewe, na ndio mmeona nimetoka pale. Nataka munielewe na mtuelewe vizuri. Na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, kesho tuko na ibada hapa. Kesho ni Monday. Tuko na ibada asubuhi saa 12. Ibada hapa itakuwa kesho saa 12 na itakuwa inachukuliwa ama covered by our TV, that is CAC TV. So members, tunawaomba sio mapema saa 12. Tumeshakuwa hapa saa 11 tukienda mashishi. Kwa hivyo muda Mungu ametupea, ni vyema pia tujitolee, tuje tusimame kwa ajili ya nchi yetu, na najua Mungu atatusikia. Kwa hivyo tunajua ni siku ya kazi, lakini pia tuko na watu ambao wanaenda saa 2, kuna watu ambao wanaendaga saa 4. Hii ni nafasi nzuri, na wale wanaweza kuja na saa 1 waondoke. Tutakuwa na breakfast ndio watu wasikue wa kutatisika. Kwa hivyo members, kwa ukarimu na kwa ukujufu tunawaomba please, kesho tujitolee nirucine tene thaa 12 nio tukanjiriria andu merutire piu ni tondu wa Mwathani. Maybe woka gwaku rucio no kurugamie bururi uyu. Bwana asifiwe. Goka gwaku rucio no kurugamie ciana citu. Bwana asifiwe. So nawaomba, everybody is welcomed. Isio ya kikundi ama nini, kila mtu. Praise and worship, tunawaomba please by 6 tukue tumeanza ku praise God, so that uwepo wa Bwana uende pamoja nasi. Tumetengeneza breakfast ya kila mmoja ambaye atahudhuria. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki. Ya mwisho nikimaliza, vile tumesema katika classes, watu wanaenda wanakuta watu wengine wako, please, mahali tumepea classes, tuko na class 4 upande huu mwingine ambazo hazitakuwa zinatumika. So kama unataka kuona mtu ama kusimama ama kukutana na watu wengine, tumia class ambao siko upande huu. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awatendee mema. Thank you. Asante sana ndugu yetu Elder Joe kwa intimations. Zote ni zetu, mtu ashike pahali ambapo panamuguza au kumhusu. Ihinda rĩrĩ tũgũtwarwo mbere ya Ngai na worship ya giving ni our Elder Grace Wachira.
Bwana asifiwe. Ni ihinda rĩa kurehe indo iria tureheire mwathani. Wale tutaanza nao ni tithe 10%. Kindly come over, mchungaji wetu atatuombea. All tithers of the day, kindly come over. Hata wenye wametoa in the course of the week through pay bill also come so that God will remember you. Tukuria kanithoro game. Mwathani tutigatiga kuga ati wi mwega, turite wi mwega. Na ni wega ni tondu wa guturuta uhoro wa guka thiini wa nyumba yaku Ngai. Ukagucaria uthi waku na gukumenya muno makiria. Ucokeria ngatho ni tondu ni turathimite na ukarathima wira wa moko maitu. No gacuko gatuteithia ukorwo turi hokeku kurehe kiria Mwathani utwihokeire. Gicunjĩ gĩa 10 mo maandĩko maku thĩinĩ wa Malakai 3 mũhari wa 10 Mwathani magatwĩra tukugerie tukurehere Mwathani gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgĩaku na nĩ gũtũitĩrĩria irathimo ciaku Ngai ona nĩ gũtũhingũrĩra dirisha na mĩrango ya igũrũ Mwathani tũtĩkĩtie Ngai na ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai atĩ nĩguo gwĩka ndungata ici ciaku cioka na wĩhokeku Mwathani ithe witũ twahoya ũmarathime maandĩko maku matwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩ magitagĩra kuma kwĩ memenyi ona nĩ ũrĩ makũmagĩra cianangi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũro makũmĩra cianangi na ũndũ wao gũkorwo marĩ ehokeku Mwathani kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ manyitĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani kũrĩa marutaga wĩra ũro mahe divine favor kũrĩa Ngai ithe witũ Mwathani mathũkũmaga kĩgongona kĩrĩa marũgamia kũrĩ we Mwathani kĩrwa marĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtuĩka ehokeku ĩtĩkĩra kũmarathima na kumeka wega nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta andũ arĩa mangĩkorwo na Thanksgiving angĩkorwo wĩ in our midst na wĩ na Thanksgiving nĩ ihinda rĩaku tena nĩ twaugire development no tũrathiĩ na mbere na kuoya contributions angĩkorwo nĩ wa pledge na ihinda rĩu ndwarĩ na mbeca icio nĩ ihinda rĩa kũrehe nĩgetha tondũ ti wega kwĩranĩra na wage kũhingia koguo Thanksgiving pande hii halafu andũ a development mwena ũyũ ũngĩ. Kanisa tusimame. Mfalme mwema, tazama members akanidhoyo wamesimama mbele yako kukuambia ni asanti. You have fought so many battles for them. God Almighty, thank you because they have something to tell you thank you. Umewashindania katika kila vita na umekuwa Mungu ndani ya maisha yao. Na nikio Ngai moka na igogona rĩa ngatho. Ni wega ni tondu ni umekite wega no kamaruta gucokia ngatho na kuingira hingo-ini ciaku magikuinagira nyimbo magikungũyagira ni tondu worio mekite Mwathani. Ni kuri na mbeca ingi Mwathani ciarutwo ni andu aria moire pledges cia faith project
niguo mwathani wira waku uthie na mbere na wechikira kumarathima niguo tuike hokeku na kuona ati marugame na wira waku na kanitha waku uthie na mbere magigutungata nao marathime no meke wega uthie na mbere na kumaramiria miaka yao nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twĩtĩkiona ningĩ twacokia ngatho amen. Deacons, Juda, nyugaketie ngoro yakwa, nyugatete ngoro yakwa. ihinda rĩrĩ angĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩndũ gĩa kũbinda family o ta ũrĩa twerwo twaugire gũkorwo ĩrĩ continuous process until economy yagĩre, koguo nĩ ihinda rĩaku ũrehe kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo ũnyitĩrĩre one family. Hĩndĩ ya Isiraeli manyitetwo mamegwate, arĩa manyitete mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩore mũtũkenie. Manyitetwo mamegwate, arĩa manyitete mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu,
Relia Mariore Mutokenie Ukai Mutoe Kai Mutoe Kai Vito Ine Mutimo Ima Kai Mutoe Oriatarie Nyebosha Kai Vito Nigogona Lele Muoyo Twahota tia kumbuirira twigombo Kai mutoe Kai wito Ine mutimo ema Kai mutoe Korea saye Yebosha Kai wito Nigogona Lele muoyo Twahota tia kumbuirira twigombo Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho na twauga wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtwohorete Mwathani na nĩkĩo Jehova tũkĩte nyũmba yaku nĩgetha tũkũgathe. Jehova Ngai nĩ ũtũrathimĩte na indo nyingĩ Mwathani. Na Jehova Ngai kuona atĩ andũ a sociani Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtanarehe kĩndũ mbere yaku Ngai. Tũrahoya Mwathani ũngĩtũrathima Ngai nĩgetha Jehova Ngai tũhote gũkũgatha mũno Mwathani tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tuohwo nĩ mathĩna rĩrĩa Mwathani tuohwo nĩ indo itarĩ na kũrĩa irĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa Mwathani mĩrimũ yatuoha Mwathani no tũremwo nĩ gũkũgoca no kuona atĩ nĩ ũtuohorete tũgoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku tũrakũgatha na tũkauga Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩrogathwo na rĩroneneha rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twaneana andũ a sociani moko-inĩ maku o ũrĩa waruta kĩndũ gĩake Ngai twahoya Mwathani ũtũririkane tũtikanage Mwathani irathimo ciaku iria Mwathani itaumagwo thutha nĩ kĩeha may it be our portion all the days of our lives may the blessings of God be upon our families may the blessings be upon our jobs may the blessings be upon the nation of Kenya. We worship you and we honor you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nituthiete wega na hau tukinyite tukuga ta Samueli ni Ebeneza na haria tutigitie no hega tuguthie kuigua mathoma maitu ma ibuku rĩa Ngai na rĩa mbere tuguthomerwo ni Bwana Joseph Theuri na guthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Tirĩrĩri bũrũri 6 muhari wa mbere nginya wa 8. Bwana sifiwe. Zamani tuwe kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩri bũrũri, that is Judges 6. Judges 6 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Na nikumĩthomera ni Joseph Theuri ni muira wa Jesu ni ahorokagia eria na nitukwambĩrĩria gwicia monete. From 1 to 8. Ningĩ ciana cia Israeli igĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova. Nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ ma Amidian mĩaka 7. Na Amidia makĩhota Israeli o kumahota nacio ciana cia Israeli
igĩkĩenjera marima marima irĩma-inĩ na igĩthondekera ngurunga ona mĩciĩ ĩrĩa na ihingo nũmu. Na nĩ ũndũ wa andũ acio a media na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makorirwo mahandĩte irio, a media magĩthiĩ bũrũri wao me hamwe na Amaleki ona ciana cia mwena wa irathĩro, makĩambata makahũrana nao, nao magĩkĩamba hema ciao mamang'etheire, magĩgĩthũkia irio ciao ciarĩ mĩgũnda kũndũ guothe ona nginya Gaza. Nakuo kũu bũrũri wa Isiraeli matigana gũtigia kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩtũũria mũndũ, ona mbũri kana ndegwa ona kana ndigiri ithano. Magĩkorwo mambatire kũu ona ũhiũ wao ona hema ciao, magĩtonya bũrũri ũcio matariĩ o ta ngigĩ nĩ kũingĩha. Andũ acio ene ũndũ ũcio o ene ona ngamĩra ciao matiatarĩkaga. Andũ acio ene ona ngamĩra matiacitarĩkaga, nao matonyire bũrũri ũcio nĩgetha makawanange biũ. Ithathatũ, Aisiraeli makĩhingĩrwo mũno na media acio, nao ciana cia Isiraeli igĩkĩra Jehova, nake agĩkinya na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova nĩ ũndũ wa media rĩ, Jehova agĩkĩrekia mũnabii harĩ ciana icio cia Isiraeli, agĩciĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ona ngĩmũtwara nyũmba ya ũkombo, ona ngĩmũruta nyũmba ya ũkombo. Maritũ rĩgũthirĩra hau, masomo itaendelea kinya hau 8. Thank you. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 14 twambĩrĩrie kamũhari ga 22 tũkinye 29. Ngwĩhoka nĩ muonete no tũthome hamwe thĩinĩ wa Mwathani. Na hĩndĩ o ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaice marikabu mathiage mũrĩmo mbere yake,
muira wa oigire kirindi uhoro na arikia kugira kirindi uhoro akiambata kirima-ini agithie handu wiki akahoe na ugituika atiri ari ho wiki nayo marikabu hindi iyo yari gatagati ka iria ikinyaririka ni makumbi ma mai tondu ruhuho nirwagiragia guthieke na ta thaa kenda cia utuku agithie kurio agikinyaga mai iguru na arutwo ake mamona agithie agikinyaga mai iguru makimaka makiuga atiri ni ngoma magikaya ni undu wa guoya nake Jesu hindi iyo akimariria akimera atiri umiririai ni nie tigai gwitigira nake Petero akimucokeria akimwira Mwathani ongorwo niwe njira njuke hariwe ngikinyaga mai iguru kenda tukirikiriria nake akimwira uka na Petero akiuma marikabu agiikuruka iria-ini agithie agikinyaga mai iguru akinye hari Jesu. Mwathani rathime ithoma riake ritwa riake ria murono rigocagwo. Paulo Kinyanjua Mwaura ndimonoku. Bwana awabariki sana wasomaji wetu, ni mwatuthomera wega rwimbo rwa gwita muhunjia rugendo-ini rwa guthie rugendo-ini ruru rwa guthie iguru. Just a moment. Ni rugendo rwa guthie iguru ni ruraihu. Studio please tubadilishie hiyo. Namba 300. Rugendo rwa guthie iguru ni ruraihu na ni rwina migua miingi no tungithie na Jesu njira ndingiriga no ahuthie rugendo rwitu. Direrwo no akorwo atari. Studio, can you confirm? Sorry? Okay. Tuongoze praise and worship. Rugendo-ini ruru rwa guthie iguru. Mogwatine maige ndungithie we wiki twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu wakorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na Mwathi Jesu rugendo rwa guthie iguru ni ruraihu twarana na Mwathi Jesu nitukahuruka twarikia rugendo twarana na Mwathi Jesu twarana na Mwathi Jesu wakorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na Mwathi Jesu nituthondekeirwo cikaro iguru
twarana na mwathi Jesu twakinya iguru nitukona mwathani twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na mwathi Jesu. Mwathani nĩ tũrathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũgũcokeria ngatho nĩ ũraihu ũyũ tũrehete kuma rĩrĩa tũtonyire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Thank you Mwathani tondũ wa gũkũgoca kũrĩa tũkũgocete. Ona thank you Mwathani tondũ wa wega waku na ũtugi waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũigua kiugo gĩaku Ngai, na tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe Ngai kĩrogĩa na handũ ngoro-inĩ citũ Mwathani. Kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩanariũkania, kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩoyaga arĩa methĩ na gĩkamambararia. Kiugo gĩaku nĩ gĩgĩtũtaraga ũrĩa tũgũikara twĩiguithanĩtie nawe Ngai. Ona kiugo gĩaku nĩ gĩtũcokagĩrĩria wega-inĩ waku Mwathani. Aranĩria hamwe na ithuĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Tũkwenda kwarĩria ngoro iria ithuthũkĩte na ciĩ thĩ mũno Mwathani. Tũkwĩra gwĩ kiugo gĩaku Mwathani ũromahe thayũ ũrĩa wokire na Mwathani witũ Jesu Kristo. Kũrĩ members aitũ Mwathani ona mararigwo ũrĩa gũgakĩa mũthenya wa rũciũ na ũrĩa Ngai ithe witũ gũgũtuka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ na nĩ tũgũkwĩhoka mũno na tũkwĩrĩgĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũgegagia ngoro citũ Mwathani. Rĩu Ngai ithe witũ aranĩria na ithuĩ namo maroho marĩa mothe morũraga magĩcaria gĩa gũtambura nĩ tũkwenda kũmakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Te Ngai ũtũhe concentration ya kiugo gĩaku naguo roho waku mũtheru akorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Gũtirĩ mũndũ wa mwĩra mũikare thĩ nĩ roho wa kwĩra. Rĩu nĩ mũgũkĩrũgama Mwathani arogocwo na mũkĩrũgamaga wĩra ũcio mũriganĩtie tamenya uma roho wa kwĩra Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ witũ nĩ tũreganaga na roho wa kwĩra arĩa maikarĩte thĩ nĩ marũgame tondũ nĩ mekũrũngie tũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Rĩu marũgama ũguo ũrore ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre my neighbor wĩ wa kĩrathimo. Na ũngĩona mũndũ ũtarakwarĩria ũmweherere tondũ ũyũ nĩ thũ ya progress. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ nĩ mokaga na iũndũ makuanĩtie, wengine wanabeba mambo mazito ndani yao, handũ moke mekwo service nĩ Ngai magakorwo nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie mwĩre tũkire gwĩkwo service nĩ Ngai. Na ngĩaria ũhoro wa kiugo service arĩa mena ngari nĩ moya atĩ ngari ĩgũikara Ngai ihinda rĩigana ũna nĩ ĩtwaragwo service ĩkarutwo ira ũrĩa mũru ĩgakinywo breki ĩkaroka nĩ njega ĩgakio matawa na ngari ciothe gũtirĩ tathiaga service. Na ĩrĩa tathiaga nĩwe tũraga gũkũ barabara-inĩ ĩtũrutagĩra ndogo njirũ. Tarora ũcio mũriganĩtie ũmũrie kana nĩekagwo service nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matũraga kanitha-inĩ na manegene matiganagĩra acio nĩ andũ matendaga gwĩkwo service no nĩ Ngai. Tondũ warĩkia gũitwo ira ũrĩa mũru wĩkĩragwo ira ũngĩ mwerũ nĩ Mwathani. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩ he renew our strength every day. Koguo ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ ũrekwo service nĩkĩ? Nĩ Ngai. Ndũkĩmwĩre mũndũ wa Ngai ĩkagwo service nĩ Mwathani. No kamũhe smile tondũ wa Mwathani. Ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ona roho wa atĩ mathaa nĩ mathiu matithiĩte thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogoci mathaa nĩ mega tondũ twĩ kiugo-inĩ kĩaũ. Rĩu nginya raina rũngi ndangĩenyenyeka nĩ ũrĩa mathaa mekire atĩa. Tũtigatwarwo taxation bwana gũkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu tiri taxation tũkerwo nĩ twaninire mathaa. Nĩ ngwenda ũrore ũcio mũriganĩtie ũmwĩre tamenya Mwathani nĩ atũrũagĩrĩra mbara. Mwarĩrie wega ũmwĩre Mwathani ekaga atĩa. Na tũkĩrĩkia ũguo nĩ tũkũina rwĩmbo njohaga mũhotoro na twaina chorus ĩyo ya mbere nĩ tũkugĩrĩria andũ mamenye atĩ ona mbare ya P.C.E.A ĩ kũndũ kũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũhotaga kwanĩrĩra. Ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa
kwa ihenya gatengera todwariga ya mugomba. Kimwera no tuikare thĩ tũrathimwo nĩ Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mokaga na roho wao kũtwenderia guoya nĩ twamakania. Mwathani arokumio. Atwageria nginya kwarĩria neighbor wakwa ũrĩa aikarĩte ona ndũngĩmwĩra ũrĩa mũhunjie katia. Mwĩre tũtirenda guoya wake. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Mary Njoki Warie na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩngenagĩra Mwathani tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nyumĩte kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Presbytery Tambaya Parish. Na nĩngenete nĩ tondũ wa mwariko wa Reverend Gĩkonyo na nĩndakena nĩ kuona Mrs. Reverend. Reke njoe kamweke gako geithie kĩrĩndĩ tondũ wĩ spouse wa mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Geithia nyina Abi mũmũgeithie wega. Amen. Rĩu aheana ngeithi ciake na ciarie nĩ mwanyita tondũ nake rie nĩ spouse na rĩu nake nyina Abi nĩ spouse. Twatungataga nao gwitũ Rĩmuru na arĩa maima gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ mũiguire ndaiga Reverend Gĩkonyo nĩ Paũlũ na niĩ ngĩrĩ Timothy, koguo ndĩ na Ũgĩkonyo thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Njũĩ mũrarigwo ũguo nĩ kuga atĩ ndĩ na percent ĩho yau ya bwana wanyu, koguo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte. Nĩ ngũrige gũka na twĩ Nairobi tondũ he kĩũndũ mũmenyerete rĩrĩa mũroka gĩcagi gũtwendagĩria guoya. Tondũ mũkaga na mĩwanu ĩrĩa mĩnene na mũgacoka mũgakua maĩ ma mineral. Ndona nĩ guoya mũkaga gwĩka atĩa? Nĩ guoya mũtwendagĩria. Na tondũ maita maingĩ mwĩũkithagia rĩrĩa kwĩna mathiko na mĩwanu ĩyo mĩnene nĩ twamũkania gũtwendagĩria kĩ? Guoya. Niĩ nĩ ndĩrerĩte athuri akwa kanitha nĩ ndĩroka Nairobi na nĩ ndĩragĩũka sociani makĩnjige mbere ya Ngai na mahoya. Na maitũ nĩ ega na baba witũ nĩ matũhoyagĩra. Na ndĩramera niyo na ihoya rĩmwe nĩ mĩwanu ĩrĩa matũmwĩtigagĩra mwĩ nayo gũkũ rĩ. Mũhoere ngĩe na hinya gĩkinya ona gũtirĩ wĩ nayo. Ndamenya mũgũraga barabara mũgĩũka. Nĩ ngwĩragia ũkĩrora gĩthomo gĩa Gĩthũngũ gagĩciria mokĩrire tene ti mĩgũre. Koguo mũgũraga mũgĩũka na nĩ twarega roho ũcio waguo. Na nĩ ndamenya nĩkĩo mwanake wĩho harĩa Keno arũgamaga nayo nĩguo mũgũre mũgĩũka gwitũ gũtwenderia guoya. Mwacoka tũgatira tũkĩanĩra hema ya Nairobi harĩa tũraregire tũrĩtukanaga na inyuĩ. Mwathani arogoci. Tirĩ hema cia Nairobi tondũ mũtwendeirie guoya kũigana. Rĩu nĩ tũreihũrire tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na njuge mwĩna kanitha mũthaka. Thank you so much mchungaji Gĩkonyo nĩ ũndũ wa invite yake ekũrĩa Gwatins. Thank you so much praise and worship team. Mũrĩ andũ a bata nĩ tũmwĩroragĩra TV-inĩ tondũ mwĩ igũrũ mwĩ top. Tũngĩtua gwĩtio praise team cia video iria ciĩ top mũrĩ o top. Nĩ tondũ wa Mwathani. Wonderful praise team. Asociani mũtikĩrĩ kanitha mũhũthũ nĩ mũgĩkoragwo online tondũ ndarĩkia hano ngũgĩthiĩ kwĩona. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ tũrakinya hau Ngai no aroka. Na mwĩna kanitha mwega nĩ mũthaka maũndũ mothe nĩ mega gũkũ. Ona ngũigua ta ndĩ kũrĩa parliament. Ithuĩ kũrĩa andũ a Mũkũrũ-inĩ toya igũoko moko na igũrũ. Nĩkĩo mũtainũkaga nĩ mwakinyire. Ai moko na igũrũ mũrĩrehe mĩgeka. Mwathani arogocwo. Tũtingĩthũra kanitha citũ ciĩna mĩgeka na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Ciro nĩ anjĩrĩire nĩ wa Nairobi nĩ wa Mũkũrũ-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũkũndũma na ngeithi andũ a Mũkũrũ na to ngeithi ona mũkĩnyone nĩ ũndũ wa kũrĩha ceci. Mwathani arogoci. Nĩ tũikarĩire na no tũgũkĩrĩha nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũcokaga kwanyu kwĩra Ngai nĩ wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũngiuga andũ a Nairobi nĩ matĩaga atungatĩri a gĩcagi mũno tondũ tũngiuga ciana citũ ciothe icoke inyuothe gũtirĩ mũndũ tarĩ gĩcagi kĩao. Koguo gũkũ gũtingĩkorwo na andũ. Mwathani arogoci. Mangĩkorwo ciana cianyu iria mũciarĩire gũkũ no inyuĩ nĩ kũrĩ kũndũ mũngĩcoka na nĩ wega rĩrĩa mwoka mũgokaga na mũgacoka na mũgathiaga Shiro gũcokia ngatho kũrĩa mũrereirwo. Nĩ ngĩhetwo ngeithi nyingĩ mũno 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 na ona nĩ ngwenda kũmenya kana Maina na Rea me gũkũ Maina na Rea the brothers and the sisters. Yes, where is Rea? Rĩu acio nĩ atambaya nĩ njũĩ nĩ mũkũnengera gacunjĩ kaũine gĩa gũthiĩ nĩ members aitũ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ ndĩrerirwo nĩ cũcũ wao ndoka njuge me gũkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu ici nĩ ciana citũ ikarai thĩ mũrathimwo nĩ Ngai na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa mwĩ gũkũ Nairobi. Nĩ inyuĩ tũhoyagĩra twĩ kũrĩa gĩcagi tondũ rĩu mahoya makoragwo ririkana ciana citũ iria ciĩ Nairo nĩ inyuĩ tũtũraga tũhoyagĩra. Mwathani arogoci. Koguo muona mũgĩtherema mũgacokaga gĩcagi nĩ kũrĩ andũ mareka atĩa nao nĩ merega gũka mena Elder Dorcas na tũgacokia ngatho na mwĩ karibu tena sana. Tulishukuru sana Mr. Maina nĩ wĩra mwega mwekire ona gĩkorwo ndiarĩ kuo
nĩ mwatumire ceci twĩthiĩ gatĩna arogocwo mwathani koguo mũgagĩũkaga kaingĩ nĩ tondũ wa mwathani tigai gũtheka mũtingĩmenya ũhoro wa ceci ceci arĩa mamĩũĩ nĩ arĩa mamenyaga atĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũruta ceci no thĩna na kũrĩa kwaga ceci rĩrĩa kwaga 10% kanitha-inĩ ũcio matikoragwo na mũtungatĩri twĩna parish vacant kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũcoka kwao kũnyitĩrĩra makanitha mao tondũ ceci nĩ yacokire na thĩ no ithuĩ gwitũ no tũretindĩka na thengiũ mũno Rea nĩ gũka gũtũtindĩkithia injili ya Bwana inaendelea. Bwana asifiwe sana. Ndenda twarie na nĩ mũkũnjĩra ameni. Mwathani arogocwo. Rĩu ũhoro wa kũnyenderia guoya nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nginya tũmanĩrĩrie mũhũtĩte o ũrĩa hũtĩte. Arogocwo mwathani. No nĩ twakĩigua andũ a bodi nĩ marugĩte mũcemanio wero nĩ wa mũthĩ. Koguo no tũikarange. Ngũmenyaga acio Ngai aromũrathima nĩ kũruga rĩrĩa ndĩroka. Arogocwo Jesũ. Thengiũ bodi na nĩ mainire rwĩmbo rwega mũno Jesũ nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgane mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkĩte na ciana citũ ndiraciona. Nĩ tũkoragwo na two face ya mbere nĩ teenagers me boarding, face ya kerĩ nĩ acio a grade na face ya gatatũ kũringana na ũrĩa gĩthurano gĩaikara August. Nĩ tukamenya ũrĩa gwaikara mwathani arogocwo. Rĩu tũriguaga nĩ tũrĩ na generation 1, generation 2 na generation 3. Rĩu kana nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza ũrĩa gũgaikara nĩ tũkoria mwathani atũhe face ya ihinda rĩu. Arogocwo mwathani. Andũ wega gũtwaranaga na kĩmera. Arogocwo mwathani. Ndũkanareke gĩkũhĩtũke. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ onaga mũndũ na burana ya nyau nĩ tumĩte kũnene. Ngai arogocwo. Ona no kũrĩ hĩndĩ twethambaga magũrũ tũkaigĩrĩra ngũ igũrũ tũme tũgacoka tũgakinya thĩ. Ũkarigwo tũgwĩthambaga nĩkĩ? Ngai arogocwo. Tumetoka mbali. Na twĩna kĩhoto gĩa kũrũgama mbere ya Ngai na kwĩra Ngai nĩwe. Nĩ mwahota kwĩikarithia gũkũ mũtuĩke atĩ rũgano rũu mũtirũĩ. Rũu mwarogereire wega mũno. O rĩrĩa twatũmagwo nyũmba nene wĩ kariko na ndũngĩanĩrĩire nĩkĩ kĩu kĩngĩ mami ũkwendaga wacokaga o kariko ũgĩtũmagwo nyũmba nene na Ngai nĩ mũnene nĩ twageragio ũhoro wa gwathĩka. Generation ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩrabatara Ngai ũramatũma maĩ akona to ũngĩhota kwĩgĩrĩra na wamũtũma indo igĩrĩ agakwĩra mami niambie vitu zote nikulete gwitũ ndũngĩoririe watumagwo gĩcungi no kagĩra no kerogera sukari no kagĩra no kerogere gĩcuku o nyũmba nene na kariko na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga ciakwo iraihanĩrĩire. Ngai aroteithia aciaria hĩndĩ ĩyo mwathani arogocwo. Ciakagwo hanene na nĩguo mũndũ agĩire agĩcokaga. Ndĩragweta ũguo ngona mũrĩa mũkenire arĩa manaigĩrĩra magũrũ igũrũ rĩagu. Ngai nĩ mũnene. Arogocwo Jesũ. Mwathani arohe ũgoci. Nĩngwenda twarie ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jesũ. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũrana nĩ twathomerwo kĩrĩkanĩro. Twaheo rũgano rwa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Petero arĩ handũ harĩa marĩkirie gũtungata na mwathani na thutha wa kũhe andũ 5,000 irio arĩa metagwo nĩ arũme na atumia matiatarirwo ithabu-inĩ rĩu kuonania marĩ handũ werũ-inĩ na Jesu Kristo arĩkia kũhe 5,000 people food nĩ akinyire handũ akĩmera nĩ megũthiĩ mwena ũrĩa agĩtũma arutwo ake mwena ũrĩa ũngĩ wa iria nĩguo nake nĩ egũcoka ama join later. Na rĩu arutwo a Jesu magĩkĩoya mĩrikabu o ta kawaida na makĩingĩra na makĩambĩrĩria rũgendo na megatagatĩ ka rũgendo Jesu akĩapia kũrĩ o gũgĩũka gũthererũka na Petero akĩmũigua na agĩciria tarĩ Jesu tondũ Jesu nĩ amwĩtire nake Petero wa mbere nĩ mamakĩte makona tarĩ ghost ya makora tondũ matirĩ handũ mokuonete gatarũ no Jesu nĩ amaimĩrire iria-inĩ. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ meciririe tarĩ ghost no Petero Jesu agĩta Petero nake Petero akĩmwĩra mwathani nĩwe. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga Jesu akĩmwĩra nake Jesu akĩmwĩra ĩ nĩ niĩ ũka nake Petero akĩmwĩra angĩkorwo nĩwe Ngai njĩra njũke. Maandĩko magatwĩra Petero akĩigua mũgambo wa Ngai na akiuma thĩinĩ wa merikabu gatagatĩ ka iria akĩanjia gũtembea. Arogocwo mwathani. Ithuĩ tũikarĩte haha nĩ kũigua twaiguire mũgambo wa Ngai na tũkiuma maũndũ-inĩ marĩa twatũraga na tũkĩmũrũmĩrĩra. Are we together? Ndĩrenda tũtwarane na nĩ ndĩrabatara kũigua ameni kuma kũrĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu haha mũriuga nginya nĩ mũraigua irio no irahĩa. Ngũiguĩte mũcere ndũrĩkĩtie gũtherũka reke kairũ therũke nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ Petero rĩrĩa aiguire nĩ mwathani
na kiuma thĩinĩ wa merikabu akĩanjia gũgera igũrũ. O ta ũrĩa na ithuĩ o mũndũ nĩ arĩ na encounter yake na Ngai. Nĩ kũrĩa mwacemanirie na Ngai agĩkwĩra nũmĩrĩra nĩ ngũkũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩrirĩria Ngai na tũkĩrĩrĩra Mwathani na tũkiuga ithuĩ mũthenya wa ũhonokio nĩ tũwonete tondũ Kristo nĩ akoretwo Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa twahonokire rĩ, tũtiagĩikarire o hau, nĩ gũcaria tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ. Bwana apewe sifa. Tũkĩheo wĩra wa kumagara na gũcaria ũthingu wa Ngai na wĩhokeku wa Mwathani. No tũrĩ o hau rĩ, maandĩko magatwĩra Petero gũgĩũka rũhuho rwarĩ rũnene. Rĩrĩa Petero arororire na arocũthĩrĩria akĩgĩa na kũinaina na kũmaka akĩanjia kũrikĩra. Nĩ kũrĩ na Kristiano aingĩ marikĩrĩte magacoerera makariganĩrwo nĩ kũrĩa metĩtwo nĩ Mwathani. Ndorera ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre no gũkorwo nĩwe Mwathani arohe ũgoci. Tondũ rĩrĩa ihuhũkanio cioka nĩ ciĩkĩraga ngoro citũ nganja, na rĩrĩa twagĩa na nganja nĩ tũgĩaga na gũthangania, na twarĩkia kũgĩa na gũthangania ona nĩ tũiguaga ngoro citũ ta ciakinya mũthia na tũkaigua kũ give up. Na nĩkĩo ũkoraga andũ rĩrĩa maroka haha kanitha-inĩ kũhoya na Mwathani ũke ndũgahatũmane Mwathani, mũndũ ũcio nĩ gũcoerera areka atĩa, aracoerera. Maandĩko magatwĩra rũhuho ruoka nĩ rwatũmire mũndũ gwĩtwo Petero ate focus. Na nĩkĩo kiugo kĩrĩa twĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jesu. Maũndũ-inĩ marĩa tũragera ihinda-inĩ ta rĩrĩ Kenya, tũtirabatara gũcũthĩrĩria Azimio, tũtirabatara gũcũthĩrĩria Kenya Kwanza. Ithuĩ arĩa twendete Ngai, gũcũthĩrĩria gwitũ nĩ mũtharabai-inĩ kũrĩa Mwathani atũheire victory. Our focus should be on Christ Jesus, ũrĩa nĩwe author and the finisher of our faith. No nĩ gũkaga andũ gatagatĩ-inĩ magatũma kũrĩa tũcũthagĩrĩria kwenyenye na twanjie gũthangania. Tondũ nĩ kũrĩ andũ matatwendagĩra wega, nĩ kũrĩ andũ matũraga makũgucagia na thĩ, nĩ kũrĩ andũ matũraga makũmakagĩra ona makũinainagia na ũgatũra na kĩmako. Tondũ magakũria ndũngĩhota. Tondũ rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kũguũrĩrio nĩ Mwathani hwaĩ, Ngai ndabataranagia public opinion. Na nĩkĩo kĩrĩkano kĩu gĩkũrũ twathoma, Ngai acaririe mũndũ gwĩtwo Gideoni. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Ngai kĩmũrĩrĩra, tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ aiguaga na nĩ okaga, na ndabataraga public opinion. Bwana apewe sifa. Nĩ mũrona public opinion nĩ ĩrĩga mũthera irarĩ o mbere, Mwathani arogocwo. No maũndũ nĩ magarũrũkaga tondũ public opinion nĩyo ĩrona, no maũndũ nĩ macokaga mageka atĩa, magacenjia. Na rekei ndĩmwĩre akristiano, maũndũ marĩa maratũma tũrikĩre na thĩ nĩ kwenda public opinion na ũrĩa andũ maraiga. Na nĩkĩo wehumba nguo nĩ ũragia ũhana atĩa, mũrona nyahana atĩa. Public opinion ti kĩndũ kĩega, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Jesu akĩingĩra Jerusalem makĩmũinagĩra we nowe gũtirĩ na ũngĩ. Hosana akumio mũno ũrĩa arĩ igũrũ. O ndagĩka ndarandare ithu ti turenda Barabas. Ũyũ tũtikũmwenda tondũ andũ nĩ manogaga. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩkano kĩratwĩra Petero akĩũria Mwathani nĩwe. Na nĩ arĩ na assurity atĩ nĩ Ngai wamwĩta. Na rĩrĩa Ngai amwĩrire ĩnĩ niĩ ũka, akĩanjia kũgera igũrũ rĩa maĩ. No rĩrĩa rũhuho ruokire akĩihũrwo nĩ guoya na gũthangania. O ta ũrĩa mwaitũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ twanacemania na maũndũ manatũma ngoro citũ ciname na tũkaima harĩa twacemanagia na Mwathani. Kĩo kĩrĩa warĩ nakĩo kĩa nyũmba ya Ngai gĩkĩnyihanyiha. Gĩkeno kĩrĩa warĩ kĩa nyũmba wa Ngai gĩkĩnyihanyiha tondũ makũmbĩ nĩ mokire. Nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũmaga tũrikĩre kana tũsink kana twage kũzama wega-inĩ wa Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ ndaiga nĩ guoya. Mũini wa rwĩmbo akĩina, Shaitani arehaga mathangania kaingĩ, nĩguo ngĩe guoya njoke thutha ndikanaingĩre. Nĩ ũnjĩrĩte Mwathi wakwa ndikanamakio nĩ marĩa mothe Mwathi wakwa ndĩrĩonaga.
magerio na mathina cioka niĩ ndagwĩta nĩũrĩ nyamugotire ũndũ na ũmwe ũngĩkũre mathangania na guoya nĩ citũmaga tũcoke na thutha. Mwathani arohe ũgoci. Rĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ magatũma ngoro citũ ciname, macio nĩ matũmaga tũcoke na thutha. Rĩrĩa twaheo riboti ĩtaratũkenia, maũndũ macio namo no matũmaga tũcoke na thutha. Rĩrĩa twacũthĩrĩria tũkona gũtirĩ ũndũ ũronekana, ona gũtirĩ na umithio, biacara nĩ tũhingire, kũrĩa ndutaga wĩra nĩ njũkĩrĩirwo, maũndũ macio mothe nĩ matũmaga wĩtĩkio witũ ũsink na tũigue ta tũgũthira. No njũkire kwaria kiugo gĩa gũcũthĩrĩria Jesu mũtharaba-inĩ. Bwana apewe sifa. Gũcũthĩrĩria Jesu. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga tũrikĩre thĩna-inĩ nĩ thĩna. Tera ũcio ũngĩ thĩna. Thĩna ti mwega. Thĩna nĩ ũtũmaga tũcoerere. Thĩna nĩguo watũmire, rekei ndĩmwĩre, ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ ũkombo-inĩ nĩ ciarĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga. Ona nĩ marĩragĩra Ngai amaruti ũkombo-inĩ, no rĩrĩa Ngai amarutire ũkombo-inĩ makĩriganĩrwo nĩ thĩna marĩ naguo. Rĩrĩa mararia thĩinĩ wa Exodus, magacoka ningĩ makaria Exodus 14, rĩu marera Musa tũcokie kũrĩa ithuĩ twarĩ, kũrĩa twarĩ marenge. No rĩrĩa marĩ kũu, marenge matia makenagia, nĩ marĩragĩra Ngai. Thĩna nĩ ũtũmaga tũcokerere na thĩ na tũriganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga. Rĩu rĩrĩa wagire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ngũmbũka nyume thĩ ĩno njikare magegania na atumia arĩa anini, Mungu wangu wajua sababu kwani rũtithiraga nĩ maithori. Thĩna tũmaga andũ macoerere. Na rĩrĩa andũ makorwo nĩ mathĩna, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga rĩrĩa twakorwo na twagerio nĩ mathĩna, nĩ twagĩrĩirwo gũikara tũrĩ andũ ehokeku. Tondũ Ngai witũ ndatũgeragia na magerio tũkaremwo nĩ gwĩtiria. Na rĩmwe Ngai nĩendaga tũgerere maũndũ-inĩ macio nĩguo tũkaimĩra tũrĩ ahotani, tuge tiga Mwathani ũrarĩ mwena witũ, tũngĩrarĩ akũhoteka. Na nĩkĩo Aisiraeli meragwo, Aisiraeli ugai, tiga Jehova ararĩ mwena witũ, tũngĩrarĩ akũhoteka. Nĩ kũrĩ maũndũ manatũma tũcoke na thutha. Ũngĩthoma wega mũndũ gwĩtwo Musa, rĩrĩa erirwo nĩ Mwathani oe Joshua na arũme mathiĩ mbara-inĩ, maandĩko makaiga atĩ Joshua agĩikũrũka na andũ makarũe, nake mena Uri na Aroni makĩambata. Maandĩko makaiga rĩrĩa moko ma Musa marĩ igũrũ nĩ magĩaga na gũtoranĩrio, no moko ma Musa macoka na thĩ nĩ mahũragwo. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ mahinya twĩtaga gravity. Gravity nĩ kuga nĩ kũrĩ mahinya magucagia maũndũ na thutha, na mahinya macio nĩ matũmaga tũrikĩre na tũcoerere. Tondũ Musa aiga moko, na nĩ ngwenda twĩke example, rekei tuoe moko maitũ merĩ na igũrũ wega. Rĩu ndigũgĩthiĩ ngĩhunjagia maku magĩthiĩ magĩcokaga thĩ, ndũkĩmenya atĩ no gravity reka atĩa. Mũtigathĩne nginya harĩa marĩkinya mũico. Mwathani arohe ũgoci. Tondũ nĩ kũrĩ maroho na mahinya macokagia andũ na thĩ, nĩguo rĩrĩa watua kwambararia Ngai ũgacoerera, tondũ nĩ ũraigua magũthiũrũrũkĩirie, maũndũ manakũraga ngoro, maũndũ manatũma ũriganĩrwo nĩ hinya wa Ngai, maũndũ na magwa ndũgacokia igũrũ, ũikare ũguo magwa thĩ. Gĩkĩ gĩthurano nĩ kĩega, nĩ free and fair. Mwathani arogoce ũgoci. Gĩkĩ gĩtirĩ na ũicĩrano, wanoga ũige thĩ na ndũkũrio nĩ mũndũ, arogocwo Mwathani. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga tũcoke na thĩ, mangĩ nĩ matũmaga tũcoke na thĩ nĩ tondũ wa mĩario ya andũ ũrĩa maragia igũrũ ritũ. Nĩ kũrĩ andũ matatwendagĩra wega, na ithuĩ tũkamahe audience, tũkariganĩrwo tio alpha na ningĩ tio omega, tio otha na finisher mĩtũrĩre itũ. Mwathani arohe ũgoci. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Petero aigua Mwathani rĩrĩa marũhuho mokire, thengio, no matigarĩte anini, Ngai no arathiĩ eyoneire ndungata njĩhokeku. Ndenda kuona ĩrĩa rĩrĩkia ngĩrĩkia, akumio mũno Mwathani. Tero ũcio ũngĩ no tũthiĩte maimo rĩu macoka thĩ ũkaiganĩra, tondũ no gũthoma tũragĩthoma. Ũhoro ũcio kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ,
Musa moko meiguru nĩ magiaga na ũhotani. Macokaga na thĩ nĩkĩ? Nĩ kũrĩ forces twĩtaga forces of gravity. Na forces of gravity iciũhũraga mũndũ igũrũ igagũcokia thĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa district forces of gravity ĩngĩũkĩra dikoni nĩ egũkwĩra nĩ waina wega, no rĩrĩ nĩ ũkwanagĩrĩra nĩ forces cia gravity. Nĩ watũthomera ithoma wega, no hĩndĩ ĩngĩ ndũkanaige nĩ ũgathoma, nĩ watondoirire mũno nĩ forces of gravity. Praise team, nĩ watũinithia wega, no mũirĩtu ũcio mũkũnengerete rĩa mbere ũcio forces ciũkaga kũhuhũra, ciũkaga gũtũma ngoro citũ ciname. Maroho macio ma forces mokaga gũgũtindĩkĩrĩria. Wĩ mwega mũno na wĩ smart, no runo rwa nguo nĩ rũkunĩkĩte. Forces athani arogoco mahinya meho matumaga ngoro yaku ĩiname, matumaga onawe mwenyewe wage kwĩĩtĩkia nĩ mwĩtanĩtio na Ngai. Mwathani arohe ũgoci. Mangĩ magatũma makarigatũma Ngai no mwega, he kanda yũmĩtie haha, arogoco mũno Mwathani. Iyo na forces moka magũkwĩra atĩ nowe moko maku me igũrũ ndũkamaige thĩ, arogoco Mwathani. Tondũ forces marĩ oku akumio mũno Jesu. Nĩ kũrĩ maũndũ manatũma ngoro citũ ciname, na mangĩ magatũma twage nginya kũgĩa na ihinda rĩa kũinĩra Mwathani. Tondũ ĩngĩ nĩ mĩario ya arĩa tũtũraga nao, matũraga matũcuhũraga, matũraga matũcokagia na thĩ. Petro akĩrora Mwathani, na rĩrĩa amenyire nĩ Mwathani akĩanjia kũgerera maĩ-inĩ, no rĩrĩa ihuhũkanio ciokire akĩeheria focus yake kwĩ Ngai, akĩanjia gwĩtigĩra. Noguo nĩguo Kristiano twĩkĩte. When things are getting tough, nĩ tũraga gũcũthĩrĩria Mwathani. Rĩrĩa maũndũ maritũhire nĩ tũraga kũrora Mwathani. Our core goal in this world nĩ kana nĩ gũkua tũgũkua tũkue twĩ thĩinĩ wa Mwathani, kana nĩ gũtũra tũgũtũra tũtũre twĩ thĩinĩ wa Mwathani. O tũthingataga wega wa Ngai, o tũcaragia uge wa Mwathani. No matter the situation, let us keep our focus onto Jesus, the author and the finisher of our faith. It doesn't matter the situation. It doesn't matter the circumstances. Tate nĩ tũkũrũgama twĩre Mwathani tũtirahũahũa. Waku Ngai no tũgũtũra. Gũtira makanio ũrĩa maraiga, no tũgũikara wega-inĩ wa Mwathani. Ithuĩ no tũrĩheanaga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkũgĩa na kĩyo gĩaku Jehova kĩa wĩra wa nyũmba ya Mwathani, because the one who has called us is very faithful. Meciria ma Ngai na maitũ moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Na rĩrĩa ma forces moka matikagire tũcarie ũthiũ wa Ngai. We will keep our eyes on to Jesus, the author and the finisher of our faith. Ũrĩa watoranirie Calvary, ũcio nĩwe twĩhokete. Ona marĩkũ moka, ona kũgĩe na thĩna ũrĩkũ, tũtirenyenyeka. Tũrĩ ohokete. Wĩra ũcio ũngĩ no twĩhokete Mwathani, na nĩ njigire moko thĩ, arogocu Mwathani. Ndona angĩ meyũmirie haha, no mathiginire, arogocu Mwathani. Maige ithĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ mwarũa mbara njega, nĩ mwarĩkia rũgendo. Asifiwe sana Bwana. Ndona nginya akageithio nĩ arĩa mariganĩte tondũ maigire tene, arokumio Mwathani. We should keep our eyes on to Jesus. Maũndũ marĩa manatũma tũcoke na thĩ, ndamwĩra nĩ macio ma gravity, fear and doubt, na ithuĩ kwaga kwĩmenya. Nĩkĩ gĩgũtũma tũikare twĩ focus kwĩ Ngai? Wa mbere nĩ gũcaragia ũthiũ wa Ngai day in and day out. Akristiano nĩ tũtigai kwenda Ngai rĩrĩa mathĩna moka, nĩ twendei Ngai in and out of season. Ndĩrarorire mũthenya ũmwe ndĩrekaga analysis yakwa, nĩ hĩndĩ andũ maihũrĩte karura na kũrĩa kũngĩ magĩcaria ũthiũ wa Ngai nĩ tondũ wa ithurano. No rĩrĩa gũtararĩ na roho wa ithurano gũtirĩ andũ marahoyaga. Let us seek the face of God day in and day out. Kana maũndũ maku nĩ mega, tigagai kwenda Ngai rĩrĩa kwagĩa thĩna, endagai Ngai ona rĩrĩa mũra celebrate. Tero ũcio ũngĩ nĩwe ndĩrarĩria. Mwathani arogocwo. Let us love God in and out of season, with all our heart and with all our mind. Tukuhĩrĩrie Mwathani through prayers, through reading the word of God. Kũgĩa na maitho ma wendo. Mũndũ focus nĩ akoragwo determined na nĩ ihũraga maitho nginya ma ciĩko cia tha. Ndatibataraga gũtinda akĩringĩrĩrio. Atĩ elder anagĩrĩo maita merĩ. Rĩu hihi nĩ ũgatũthomera ithoma rĩa mbere. No ngũrio rĩngĩ. Rĩu elder rĩ, nĩ aroria. Mũkaigang'ania nĩ athome no amenyerete gũthoma. Ngai nĩ arethera andũ a wĩra. Mũtionire kwa ndiuma kwĩra nĩ kũinirwo. Haũkumio mũno Mwathani. Mwathani arogocwo.
mutinona nĩ kĩama atĩ kwaya ndima kwĩna nĩ gwĩkire atĩa ũhoro ũcio gakwĩra ũtige gũtuona atarĩ ũyũ ngĩina mwathani akumio mũno Ngai nĩ arahũraga andũ marahũrwo na nĩkĩo na inyuĩ mũhetwo gatagatĩ kau kawa-inĩ tungatai Ngai we ũhetwo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhetwo nĩ mwathani tungata mwathani na iheo iria ciothe wĩ nacio koguo twethe ũthiũ wa Ngai na tũtikariganĩrwo our main goal is to fix our eyes gũcũthĩrĩria tũtanacũthĩrĩria tũcũthĩrĩrie rĩngĩ na number 3 nĩ kwaga nganja tero ũcio ũngĩ kwaga nganja he mũndũ wamenyerete gwĩkaga sarakasi na nĩ tumĩte kũnene tondũ nĩ twarĩhaga ithuothe gũkũ tũrĩ nĩ twarĩhaga primary school gĩthomo gĩkĩhingwo mũndũ wa sarakasi tweragwo mũndũ wa sarakasi nĩ aroka koguo mũndũ agoka na ng'ori mwanyita ndeto ĩyo na tugaikara thĩ tukona mũndũ nĩ oka na serotip na magathĩ na kanyoi na mĩcumarĩ nĩ ameria nĩ mwaciaga nĩ mwarigwo kũrĩa ciathiĩ rĩu mũndũ wa sarakasi nĩ akĩrĩ kũrĩa itũra rĩakwa rĩa kũrĩa mũkũrũ-inĩ arĩa moĩ harĩa ngoragwo Tabaya nĩ harĩ rũĩ rwa Gura na gĩcuhia mũkanda mwena ũyũ na mwena ũyũ mũtĩ igũrũ na akĩra andũ itũra ũkai muone ũrĩa ingĩka na andũ itũra magĩũka andũ ehokeku mũno na nĩ moĩ mũndũ nĩ wa sarakasi ona atanahamba kamera nĩ moĩ no ngere igũrũ rĩa mũkanda ũrĩa ũguo na njokanie andũ makamwĩra nĩ tũĩ ũgĩkaga ũguo ũhoro ũcio nĩ tũĩ mũndũ ekĩrwo hinya agakĩambata ambata agakĩrania akageithia andũ arĩa kũrĩa igũrũ agacoka agaikũrũka acoka kamera nĩ moĩ no ngue huiribaru ĩna waru ndĩmĩgererie harĩa igũrũ na njoke nayo andũ makamenya nĩ tũĩ no wĩke ũguo nĩ tũĩ ũguo nĩguo ngĩka na akagera na agacoka agĩcoka akĩmera nĩ moĩ no njoe mũndũ ũmwe wanyu haha nyambate nake igũrũ ũguo njoke tũkĩranie ũguo na tũtigũthiĩ mũno tũcoke rĩngĩ na ndĩmũikũrũkie ũreciria mũndũ wa mwĩrie nĩ njũĩ we wahota kũmwĩra nĩ ũĩ tondũ ekuga we waria no we nĩ ũĩ biũ atĩ Ngai anekĩra andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũĩ biũ Ngai anakũhonia nĩ ũĩ biũ Ngai anakorwo Jehova Jaire nĩ ũĩ biũ atĩ Ngai anakũhatũra no gwakinya nĩwe arenda gwĩkĩra ũkagĩa na nganja tero ũcio ngĩiga nganja thĩ nĩ tũĩ Ngai nĩekaga na nĩkĩo Petro amwĩrire okorwo nĩwe njĩra njũke Petro akĩmenyaga ũyũ akorwo nĩ mwathani ngũkĩgera igũrũ rĩa maĩ na akĩanjia kũgera igũrũ rĩa maĩ no rĩrĩa nganja ciaingĩrire rĩrĩa guoya waingĩrire akĩanjia gũcoerera nĩ akristiano aigana twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ macoereire maũndũ-inĩ ũkona ũndũ ũyũ ndũrarehe ũgoci ũgathiĩ gwetha kanitha ũngĩ kũrĩa ũkũhoerwo ũgĩkagĩrwo sarakasi ũkaima haha ũgathiĩ o Gĩthũrai gũthiĩ gwetha pastor wĩ kũu ũraringa ciama ũkaima haha ũkaigua kwĩna ago ũgathiĩ gwĩkĩrwo ũgo ũkaima haha ũkerwo nĩ tondũ cũcũ wanyu ndaracĩtie ũgathiĩ ũgetha athuri a kĩama nĩguo maracirie cũcũ mũku nĩ atĩa tũtoĩ ũhoro wa Ngai nĩ atĩa tũtoĩ ũrĩa Ngai ekaga nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩhokete Ngai twage kũmwĩtĩkia na kũmwĩrĩgĩrĩra na nĩ tũĩ anatwĩkĩra nĩkĩ kĩratũma tũcoerere maũndũ-inĩ na mwathani nĩ ithuĩ etĩte na agatwĩra we fix our eyes onto him kuona atĩ nĩ tũthirũkĩirio nĩ aira aingĩ na twĩkĩhĩtahĩtanĩro-inĩ rĩ cũthĩrĩriai mwathani ũrĩa warĩkirie mbara ĩno 2000 years ago na agĩtũrũĩrĩra Calvary akiuma na ũhotani agĩkua gĩconoko agĩkua kũnyararwo na ndaigana gũcoka na thutha nĩ tondũ wa niĩ nawe tũkagĩa na muoyo mwathani arogocwo rĩrĩa ũcio ũngĩ ũhoro nĩ mũkinyu rũgamai tũhoe mwathani nĩ aratwĩra tũthiĩ na mbere na kũmũrũthĩrĩria ũrĩa arĩ we author and the finisher of our faith tũngĩmũrũthĩrĩria atĩa how can we keep our focus itũ tũkũmĩiga na gũcaria ũthiũ wa Ngai na kũhoya na kwambagia o mũthenya na Ngai ona mũthenya o ndagĩka yothe tũgaikaraga na mwathani na tũgaikara tũcũthĩrĩirie Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũmbire tondũ nĩ mwĩhokeku mwathani agatũririkania wega atĩ nĩwe ũtwĩtĩte na nĩ atũthurĩte we are chosen people let us put all the armor of God and we fight the battle na mũno we keep our focus ona waigua mĩgambo ĩrakwĩra tianga cũthĩrĩria Jesu
waigua mariboti maraigorĩraga mwathani nĩ ndĩraigua andũ nĩ maraigo no we Ngai rĩ ũraiga atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre wako ndagĩtarĩ nĩ ahe ripoti atĩ ndĩ stage ĩno ya cancer ũyũ nĩ ndagĩtarĩ we Ngai rĩ ũraiga atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre wako ici nĩ ciana ciakwa mwathani waheire nĩ cinyuire bangi nĩ cirĩirwo waheire ciĩkĩrathimo andũ nĩ maraiga nĩ megũthira we Ngai rĩ ũraiga atĩa the final report from God ĩrĩa Jesu ona Petero agĩcoerera nĩ aringagwo nĩ tha mwathani akĩmũnyitĩrĩra na makiumĩra marĩ ahotani mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkwĩra you are not alone fix your eyes onto Jesus cũthĩrĩria Ngai ũrĩa nĩwe author and the finisher of your faith mĩgambo yothe yũkĩte gũkũ distract mũtũrĩre-inĩ ũyũ mĩario yothe yũkĩte gũtũma wĩra waku na maũndũ maku mahotome back to the sender praise be to God na nĩ harabatara wĩtĩkio mũrikariku ndũgecirie ũhoro wa iria nĩ ithako Petero akĩmenya mwathani ũtangĩnyita guoko niĩ nĩ ngũthira rekei tũthiĩ mbere ya Ngai ithuothe twĩre mwathani tũnyite kũrĩa tũracoerera nĩguo tumĩre tũrĩ ahotani nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba ndĩ amwe ya no ngũthiĩ wiki nĩngĩhota oh yes Lord twende mbele za Bwana tumwambie tushike mkono atuwezeshe kuovercome every storm nĩguo mwathani rũgendo-inĩ rũrũ mwathani tũnyite guoko Baba tũnyite guoko Jesu nĩguo Baba nĩ gũgũkenia Baba nyita guoko Baba twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre mwathani atũnyite ona angĩkorwo nĩ tũracoerera oh yes Lord nyariakwa niĩ nĩ gũgũkenia Baba yes Lord mwathani twĩ mbere ya ũthiũ waku tũnyite guoko Ngai witũ maũndũ manoka manatũma tũcoerere twanerwo maũndũ magatũma wĩtĩkio witũ ũcoerere nĩ kũrĩ maũndũ manacuca ngoro citũ na magatũcokia na thĩ we come before your presence oh God tũnyite guoko mũndũ Baba yes Lord tũnyite guoko Baba itanya ritũ nĩ gũgũkenia Ngai itanya ritũ nĩ gũikara tũrĩ ehokeku mwathani katika jina la Yesu Kristo yes Lord oh yes Lord nyita guoko Baba niĩ rũgendo-inĩ nĩguo mwathani korwo wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna ũndũ ũngĩenda gũka kwĩra mwathani twĩ hamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũkwenda mwathani akũnyite nĩ tondũ nĩ ũraigua gũcoerera nĩ kũrĩ maũndũ matũmĩte wĩigue o gũcoerera wĩtĩkio waku na Ngai ũgakorwo nĩ ũracoka na thutha ona nĩ ũrathangania ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wetĩkirie come before this altar that we may pray together nake Ngai atuĩke wa kũigua mahoya maitũ ndũgetigĩre mĩgambo ya andũ ndũkarũthĩrĩria andũ ũrĩa mangiuga but come we pray together if you feel you have any burden any heavy burden mwathani aratũra come unto me all those who are heavy burden and I'll give them rest mwathani witũ ihũrĩtwo nĩ tha
mwathani ihoretwo nĩ tha na neka ciama aneka maũndũ manene anatũririkana angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ kũrĩ maũndũ wa macũthĩrĩria maratũma wĩigue gũcoerera Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ egũgũtongoria. Take a step of faith that we may pray together. Take a step of faith that we may trust God together in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Tonyite guoko mwathani. Maũndũ marĩa mothe tũragerera Ngai. We need a breakthrough in our lives, oh God. Yes, Jesus. Rogedoi neroro ye tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia Baba. Amen. Nĩngwenda tũhoe na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ twĩtĩkie mwathani hamwe nake atĩ na ũndũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ndimenyerete gwĩtana altar call, niĩ ndiĩtanaga, no mwathani aningĩrĩria nĩ njĩtanaga. Ngĩkorwo mwathani ekwendaga twĩtane tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We wĩ hau na nĩ ũkũiguaga biũ nĩ ũkwendaga kumĩra. Wanyitwo nĩ roho wa gũcoerera. Ngai arogwĩkĩra hinya. Take a step of faith that we may pray together. Amen. Yes, Jesus. Deliver your people, oh Shokeria gatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ watwarĩria Ngai watũmenyithia ũhoro wa mũigana waku na wendo waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũririkania atĩ Petero arĩ o mũndũ no rĩrĩa wamwĩtirie akĩgĩa na wĩtĩkio wa kũgera igũrũ rĩa maĩ na rĩrĩa ihuhũkanio ciokire akĩanjia gũcoerera wĩtĩkio wake ũgĩcoka na thutha. Maandĩko magatwĩra Jesũ kĩmũnyitĩrĩra no kĩgiria ndagacoerere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgereire maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ manatũma ngoro citũ icoke na thutha. Ĩngĩ nĩ mĩario ya bamĩrĩ itũ mwathani. Ĩngĩ mwathani nĩ generation citũ baba. Ĩngĩ Ngai ithe witũ nĩ maũndũ manakorwo magĩthugundwo mĩciĩ-inĩ itũ. Manatũma ngoro citũ ciname. Manatũma wĩtĩkio witũ ũcoke na thutha. Mũthenya wa ũmũthĩ katika jina la Yesu Kristo tunavunja kazi yote ya shetani igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya nyũmba itũ mwathani. Katika jina la Yesu Kristo nĩtũkwenda kũmomora magongona ma njohi, nĩtũkwenda kũmomora magongona ma thĩna, nĩtũkwenda kũmomora maroho mothe marĩa manathamaka cikaro citũ managiria tũgũcũthĩrĩrie. Oh ramayandarabodzokaya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwathani nĩ gũtũhe ũhotani. Thank you Jesus, you have fought the battle for us. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũtooranĩria mĩaka 2000 mĩthiru na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ meet with us at a point of our needs, oh God. Yes Lord. Maũndũ marĩa manatũma tũcokerere na thĩ. Ĩngĩ nĩ mĩario ya ndagĩtarĩ. Ĩngĩ Ngai nĩ riboti ya kũrĩa twarereirwo. Ĩngĩ Ngai nĩ riboti ya arĩa tũtũranagia nao. Twakararia mĩario yothe, every negative mind in our lives in Jesus' mighty name. Yes Lord. Twĩ mbere yaku Ngai ithe witũ. Twĩrĩgĩrĩire nĩ wĩkaga maũndũ manene makagegia ngoro citũ mwathani. Githĩ gũtirĩ andũ marũgamĩtie mahoya matiganĩte na magakũria narĩ korwo Ngai wa maririkana ũmahatũre ruo-inĩ rũrĩa maragerera, narĩ korwo Ngai wa maririkana magĩgũcokeria ngatho, narĩ korwo wa maririkana ũmatware to another level. Dear Father, we thank you Jesus. We give all the glory and honor to your holy name, O God. Thank you nĩ ndungata ĩno yaku mwathani. You know her at a point of her need. May you meet with her at a point of her need, O God. Ũndũ wothe watũma oe makinya ma wĩtĩkio na ndanacoka na thutha,
onawe Jesu ndwacokire na thutha nĩ warĩ na gĩtũmi gĩa gũcoka na thutha nĩ ũngĩaigire ndwehĩtie no ũndũ ũrĩa wokĩte gwĩka no nginya ũngĩarĩkire. You carried the cross for us, oh God. Oh Father, thank you nĩ gũtũhe hinya wa gũka na kũrĩ we Mwathani. Ndungata ĩno yaimĩra na wĩtĩkio na kũrĩ we Ngai. Today, dear Father, change her story, dear Father, in Jesus' mighty name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũndũ ũrĩa wothe arũgama akwĩhokere mwĩkĩre tondũ nĩ wĩkaga, mũririkane tondũ nĩ ũririkanaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na no akarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũcokia ngatho. Cemania nake Ngai. May you enlarge her territories. Ithe we Mwathani wakwa na mũtumia ũrĩa wabrindaga na ndangĩetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma andũ, Jesu amwĩtire my daughter, you are healed. We Ngai nĩ ũtwendete na wendo wa magegania. Mũririkane Ngai. God, we want to commit this church in your able hands. Na the leadership ya Reverend Gikonyo na family yake wĩtũrĩa ũmekĩte wega no marathimĩte Mwathani. Rĩrĩa othe marĩ gũtungatagĩra nawe Ngai ũkamathiagĩra, enlarge their territories, oh God. Magitagĩre kuma kwĩ mĩrimũ Mwathani ona memenyi Jehova. Thank you because of the church elders and their spouses, dear Father. Thank you because of our deacons and their spouses, dear Lord. Thank you because of our members, oh dear Father. Our choir and our praise and worship team, dear Lord. We pray for the entire church of the Presbyterian Church of East Africa, oh God. Help us, dear Father, to do the rightful, oh God, in Jesus' mighty name. Twagucokeria ngatho nginya nĩ tondũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩ mbere itũ, na nĩ tũkwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere yaku atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara na no tũkwanĩrĩra, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa bũrũri ũyũ ũgũtuĩka wa gũtherema. Kenya belong to Jesus, na ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani. Wanatũhatũra, wanatũrũĩrĩra, ona rĩu Ngai tũrũĩrĩre ũrĩ ũgĩte-inĩ Jehova, ndũkareke bũrũri ũyũ wanangwo nĩ arĩa matwendagĩra ũũru. Ende Ngai ũtũhithe kũrĩa thũ citangĩtuona, in the name of our Lord Jesus Christ. Nĩ twaregana na road accident Mwathani, magongona mothe ma ngoma marĩa ngoma angĩkorwo agĩthugunda nĩ twamokerera rĩu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uwepo wa Roho Mtakatifu barabara-inĩ citũ, twaria nĩ ndathime nĩwe Mwathani. Ndereba ciothe ciheage sober concentration, dear Lord, in Jesus' mighty name. Keep us safe, oh God. Bind us together with the love that can never be broken. Thank you, Jesus. Nĩ gũtũtungatĩra na gũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twagũcokeria ngatho. Tũgĩcoka cikaro-inĩ citũ twoka tondũ nĩ twamenya nĩ twekwo service nĩwe. Thank you nĩ gũtũtungatĩra Mwathani. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa Roho waku Mũtheru. Thank you Ngai nĩ tondũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Gĩtuĩke wega, tũra wĩ Ngai witũ. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetĩkia, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Be it well with you. Let us appreciate the minister better. Thank you, Reverend Mary, for a powerful word. Nitwakwenda wacoka mũkũrũ-inĩ ũthiĩ na ngeithi cia kanitha ũyũ, na every opportunity ĩngĩoneka wĩtĩkĩre gũcoka rĩngĩ ũtuĩke service ĩngĩ teo, na Mungu aendelee kukubariki. Na ithuĩ twerwo, let us focus unto Jesus, the author and the finisher of our salvation. Ũguo gũtirĩ gũte raini rĩngĩ, let us focus unto Jesus. Ida rĩrĩ ngũhe Sunday school yuge kaũndũ nĩgetha tũkĩrecede back to vestry. Sunday school. Bwana asifiwe. Mutike moko na nijigue wega tu. Maikare o iguru, magikare o iguru tondu.
no ande agũithirie tene pero wĩtĩkio ũikare ũkĩ tuikare tũrĩ andũ a wĩtĩkio nene Ngai nĩ egũtũtwara hanene niĩ ndarũgama nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe twĩragwo thĩinĩ wa Luke 10 that Ngai nĩ atĩ magetha make nĩ maingĩ no aruti wĩra nĩ wachache rĩu nĩ tondũ wa Ngai na gũtwenda na gũtũiguĩra tha nĩ aratũheire mũruti wa wĩra twĩna Julius Kahara Gĩcinga na nĩwe youth coordinator wa parish na aranjĩra nĩ tũikaranĩtie na nĩ aramũkĩrĩrwo ira nĩ parish nĩ session na arakiuga nĩ ekũruta wĩra ũrĩa Ngai akũmũhotithia rĩu anake aitũ na airĩtu aitũ me wako sawa sasa koguo nĩ ngĩhandwo tũkoratuĩka nĩ tũkweheria mahũa maya tũhande kĩrĩa kĩraruta andũ thĩna-inĩ wa bũrũri rĩu harĩ yuthi nĩ egũka hande wega wa Ngai na wendo wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩ aranjĩrire arĩa matahikĩte na arĩa matahikanĩte nĩ makinyĩte hĩndĩ ya kũhika atĩ maheane list nĩ twaugĩra kũrĩa rũgongo maheane list tũtikahoere kĩndũ hatarĩ na ũhoro ũcio nĩ wathiĩ wega they are very ready he ũndũ ũngĩ aranjĩrire agwĩka na I think ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩrĩra arauga atĩ a time will come na ngwĩciria na gũkanitha-inĩ tũgwĩka ũguo tũgĩe na mũthenya mũndũ akarũgama haha ũrĩa endaga gwĩka na ũrĩa endaga gũgatuĩka akarũgama ta atuĩkĩte akaragia tarĩ hĩndĩ ĩyo akauga ũrĩa maũndũ magĩrĩire you act as if you are there when even though you are not there it's like you are utarĩ mũhigo ũkarũgama ũgakĩaria ũrĩa ũgakĩaria mweke ũcio nĩ ũkũheanwo gwĩcia program wa mĩbanga rĩu Sadi ndangĩigua tũraiga tondũ we nĩ arakĩhotire kuga haha the other day and we congratulate you na nĩnjue rĩu nĩ kũrathiĩ wega nguona tarĩ Sadi ũyũ nĩ mathire na kũrĩa nĩ tũragatha Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mothe na koguo he is the one who has come in na tũmũhe support na support ĩrĩa twagĩrĩirwo kũmũhe nĩ mwana waku ndagaikare mũciĩ ndaikare nyũmba na mwamuona kwanyu mumenye no wĩra areka atĩa araruta he is coming to your houses kuruta anake acio na airĩtu acio kũu na arĩa mokĩte mateithĩrio gũkũ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka and we are thankful to God it was a very competitive exercise kana Grace gũkũ it was very competitive she led us through that and we thank God that we never did it just for the sake of it we had a thorough process to make sure we have got the right person. Nimukumuhoera. Nimukumuhe support because this parish will never be the same again, particularly to our young people, because God is here and He has giftings. And should to tap the giftings, nigetha tukinyukie level wegi. Nituega tukiguria aragia. Mutukiwe moko akiaria muko meiguru. Asante, karibu. Thank you, Mchungaji. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani agocwo kũu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũguo mwaigua njĩtagwo Julius Kahara. Na nĩ nguonete mũtumia wakwa gũkũ. Ndiĩ harĩa athiĩ. Atĩ enjute no uma haha. Iye kuria maina amwira thiha anyway ndina Jesu ni Mwathani thĩinĩ wakwa na eko Jesus Kahara ndũgĩũke haha thengio tũtikĩmũhũrĩre rũhĩa gĩũka nĩwe supporter wakwa na nĩ angenagia mũno njuge ndĩrokire tũrute wĩra wa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai akũhotithia Mwathani agocwo na ũrĩa gũtũhotithia tondũ we are workers together in the vineyard. Bwana asifiwe. Ndakĩmũgeithie na akĩmũigua ũrĩa aragia. Bwana asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Rose Wanjiru wa Shila. Rose Wanjiru wa Kahara na nimeokoka. No, okay. Bwana asifiwe. We are ready to serve
we are ready to serve your youth, and otogo mutugatĩria uga expect big things. Praise the name of the Lord. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you, church school. Aciari tũramũhoya 5 minutes kaũndũ kanini tũkwenda gwĩka nĩ tondũ wa ciana nĩ ikuoete kanitha maheo 5 minutes tũrĩkie ciana citũ cia church school na ciana citũ cia teens nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa menakĩo. 5 minutes tu tũrĩkie. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Twĩ mbere yanyu ta ciana cia Sunday school na children's ministry tugakuga nĩ thengio kũrĩ our elders. No mone tarĩ surprise, no nĩ twagĩte kĩndũ gĩa kũmarĩha tondũ matingĩrĩhwo. Twĩragwo tũririkane aciari aitũ rĩrĩa me muoyo tondũ makua hatirĩ ũndũ mangĩka kaburi-inĩ, na twĩragwo gũkũ thĩ ĩno nĩkuo kwĩna wĩra, kaburi gũtirĩ na wĩra. Koguo tũkoya mweke ũyũ ta Sunday school tukĩenda gũcokeria all our elder na mũtungatĩri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtuonia njĩra, tondũ tiganĩo matuonetie njĩra tũtigĩkinyĩte haha. Koguo nĩ twanyiha o kanyamũ karĩa kanini ciana citũ ciĩnako mũkamũkĩra na ngatho, no ũrĩa mũciari athiaga mwana athiaga kwĩ mũciari kũmuona akamwamũkĩra na ngatho. Nĩ twagĩte ũndũ tũngĩmwĩra nĩ thengio. Twambĩrĩirie na our Reverend, nĩ tũnyihĩte, mũtũraga mũthiĩte mwĩkĩragwo irema na mũtinogaga. Twĩ ta ciana nĩ tuonete wendo ũcio na tũkauga Ngai witũ amũrathime, na twĩna kaũndũ tũrenda kũmugĩra nĩgetha karĩa kaũndũ kanini twĩnako ga ciana mũheo na mũrathimo. Ngai witũ amwĩke wega. Asante. Our cherished elders and fathers, our cherished elders and fathers, may the Lord help you to be in His holy will. May He tell you what to do every day. May He lead you in righteousness. May God make you more like Him, we pray. May He guard you against this corrupting world with perverted priorities and temptations too. May He direct your mind towards His commands so that you can focus your life in Him. May your heart be filled with light and love so that you can be a shoulder to lean on those in dear need. With you as role models, may you be like God in thought, words, and deeds. You are our best. Shalom. Thank you. We proceed on. Thank you. Thank you, our elders, for opening our eyes to the Bible and to Jesus, life's most precious prize. Thank you, special elder, for opening our minds to God and to the Holy Spirit, and for answers you help us find. Thank you, our elders, for opening our hearts to eternal life from salvation, the precious lesson you impact. Thank you, cherished elders, for giving us advice so that we can know the Lord and showing us the way of the cross. May the Almighty God bless you mighty. We love you all. Mwah. Thank you. Tũhũrĩre ciana rũhĩ tondũ nĩ mamwendete. Na rĩu DJ no ũtũhe rwĩmbo nĩgetha ciana ciũke na cigĩũkaga kaũndũ kau kanini menako. Elda itũ mwamũkĩre na no hoe mũno. Elders ũkorwo na Bible yaku mataingĩrĩte, nyonia Bible yaku ũguo tondũ inyuĩ nĩ inyuane nĩ aitũ. Nyonia notebook yaku, nyonia karamu gaku. Nĩ tũhũrĩre aciari aitũ rũhĩ tondũ nĩo matuonetie gũikara na moka na indo icio ciothe. Koguo ndamwĩta mũndũ egũka na Bible yake na notebook yake na karamu nĩgetha tũmenye nĩ mũthomaga. Ĩtiguo Ngai witũ amwĩke wega. Ciana nĩ ciũke. Aciari maheo gĩtĩo me muoyo. Aciari aitũ. Tũririkania nĩ twanatũriganĩrio rĩrĩa aciari marĩ bata nĩo makũreire thĩ rĩrĩa gũtarĩ ũndũ woĩ magĩtũrera kĩigana nĩmacokagĩrie ngatho na kũruta wĩra mwega aciari makũrerire na thĩna nginya ũkĩigana magĩkĩra nguo iraka nĩgetha magũthomithie
Mathomana ona wĩra ũkĩgarũrũka aciari aku ndũmonaga tarĩ aciari ũmaragĩria ũrĩa ũkwenda. Aciari itũ nĩtũmwendete tũmũtuge rĩu mwĩ muoyo. Aya, ĩni. Amen, amen. DJ. Mwathani agocwo nĩtũhũrĩre ciana citũ rũhĩ na arimũ aitũ rũhĩ matwĩra tũtungate aciari aitũ rĩrĩa me muoyo tondũ mathiĩ kaburi-inĩ gũtirĩ kĩ, gũtirĩ wĩra. Elders tafadhali, mũndũ oke na Bible yake. Coke ithutha hanini, rudi nyuma kidogo, tũkĩre tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu nĩgetha mokĩre. Tũrenda elders ciothe na mũtungatĩri aciari makũrerire na thĩna nginya ũkĩigana magĩkĩra nguo iraka nĩgetha magũthomithie mathomana ona wĩra ũkĩgarũrũka aciari aku ndũmonaga tarĩ aciari ũmaragĩria ũrĩa ũkwenda. Amen, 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 amen. Rĩu nĩtwenda gũtuga mũtungatĩri witũ na no hoe ciana cinamĩrĩre hanini nĩgetha arĩa angĩ mone. Turudi nyuma kidogo kabisa, ukiweza kusquat kidogo ni vizuri nĩgetha arĩa angĩ mone. Thank you. Can we squat? Thank you. Nĩtũrenda rĩu kũrehera mũhunjia witũ bagi na nĩ thaka ĩraumire Itarĩ, ĩno ti ya Kenya. Koguo Nyaga angĩkorwo hena rwĩmbo rwega ũngĩtũhe nĩ rwega ũtũhe nĩgetha mũtungatĩri kĩaheo kĩheo gĩake ndakanakue bagi ĩyo guo rĩngĩ tũmĩonage ĩ handũ. Na no tũhoe Elder Samson arũgamĩrĩrwo nĩ mũtumia wake na Elder Jane Deacon wa Greenfield ũmwe tafadhali. Waicinga okorwo wĩ kuo kana Bat okorwo wĩ kuo tafadhali na ũke na Bible tũmenye kana kwĩna Bible. Nyaga wĩna rwĩmbo. Mũciari nĩ rũme mũciari ĩ mũciari nĩ rũme mũciari ĩ Ngai akũrathime nĩkũnjiaraga ro mũciari ĩ Ngai akũrathime ũkĩnduta thĩna ũkĩndutaga ũkĩnjiaraga ro mũciari ĩ Ngai akũrathime ũreri-inĩ wakwa mũciari ĩ Ngai akũrathime Ngai akũrathime mũciari ĩ Ngai akũrathime Ngai akũrathime mũciari. Mwana witũ nĩoka noka na kĩrĩa thũkũmĩte nakĩo. Mũtungatĩri witũ nĩtwakũhe kanyamũ ngĩkua nako no ũmuonie kũhingũra nĩgetha akue mĩrigo ndakanakue rĩngĩ moko matheri. Na Elder Joe no ũtũteithĩrĩrie kũhingũra ekĩrĩrwo nĩgetha Bible yake na hena cabi hau thĩiniĩ na cabi ĩyo nĩyo ũrĩhingũraga nayo ndũkanakue rĩngĩ moko matheri. Mũciari nĩ rũme mũciari ĩ mũciari nĩ rũme mũciari ĩ nĩkũnjiaraga ro mũciari ĩ nĩkũnjiaraga ro mũciari ĩ. Amen. Leo turenda watoto wote wataamuka waende wapatie elders and you na Greenfield. Kama hakuna member, Mama Faith kuja, Faith Wambogo kuja usimamie Deacon wa Greenfield ni kama hawako tafadhali. Thank you. Bible yako iko wapi? Uma na Bible utaithia ina Bible turugame harĩa Nyaga twĩkĩrĩre rwĩmbo nĩgetha mathiĩ maheo. Mutaamuka, you hug the elders, then you show them how to be carrying that thing. Ufungue aweke ndani alafu umuhug. Sawa? Ile siku ingine mũtungatĩri cokeria ngatho nĩgetha tũkweheria ũikare thĩ. Hatimaye Bwana asifiwe. Itutugire mwete moko
Kamugoithirie. Nitwacokia ngatho muno ni tondu wa this positive gesture. We never thought ni mutwendete uguo, particularly ciana. Twacokia ngatho. Na riu ni undu wa uguo riu muthenya wanyu ndi mugeni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nie ndiro ndo ingiuga no njugire Ngai arathime ciana ici, na especially arimu and you able patron niko monia njira iria njega ya guka gucokia ngatho ciana muri amagegania. Ngai witu amurathime amwike wega na ni tondu wa kuhe fuana kabagi kega. Bwana Yesu asifiwe. Ngani muronire karia gake ni karenda kuchapa. May God bless you. Na amwike maundu mega ni tondu wa uguo. Mungu apende zaidi. Thank you walimu wa Sunday school na patron. Ngai amurathime ni mureka maundu ma kumugegia. Birthday yakwa ni yakinya ni ngumwira. Thank you. Wow, thank you. Ngai amurathime ni tumwendete no muikare thi. Tutigwo na elders na tukauga ni muriega na muri abata. Nyanga tuhe rwimbo ruu ndio maheo kiheo kiao na rithia tukona rogoco kwina ameni guku mwathani arogoco wega toyo ciana ta ici mwarimu taya gikeno ta giki ni kuri Ngai matu-ini urathimaga ndungata ciake ithuĩ elders tuere ciana citu na arimũ aitũ tũmoere moko nginya mũchungaji rũgama tũmoere moko tũmarathimithie Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ ake Ngai ũrĩa ũrathimaga ciana aromũtũria wega-inĩ wa Ngai mũtikanage na kũheana nĩ ũtana nĩ bibiliko yugĩte guo kũheana nĩ ũtana mũtũre mwehetwo nĩ mwathani mũtikanage wĩra ũyũ mũrutaga tondũ rĩhagwo nĩ mwathani Ngai amũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ arimũ aitũ tigũkĩka kana kwĩonania mwarimũ mũnene kana charity witũ
na patroni witu tigukiga Ngai uria urathimanaga atore amurathimite na muture mutheremete tondu ni kuri Ngai matu-ini. Ithuĩ elders nĩ twakena mũno itiguoi nĩ tauga mũrathimo na niĩ ngĩrĩ mũgeni wanyu mũthenya ũcio wa December. Mũrathime na muke wega. Sasa watoto waende na nyinyi msitoke hapo. We have so many surprises today. Dakika moja tu. Kwa hivyo tupewe wimbo watoto wangu waende tafadhali. Lift up your voice. Bwana gikundi giki gitu kia brigadiers uguo morona tuhana nithu mokoragwo mwasainirie ciana cianyu cia teens na brigadiers. Teens ni kuga 13 14 15 16 17 18 and 19. Koguo itanathi na mbere na onondo riku our protocol ndienda ku invite our patron atugeithie. Bwana asifiwe kanisa. Mutikijore guoko guo. Mwathani aheo goci. Praise the Lord. Amen. Amen. Toguo awache auga. This is the Boys and Girls Brigade and Teens. Kiu runi ruhonge rumwe rutagirutanio na nitukite ni tondu wa appreciation. Karibuni sana. Ndikwenda kuga undu tondu ndi mwena uyu muthenya wa umuthi. Chair, take over. Thank you our patron. Bwana asifiwe tena. Ithu ni turacokia ngatho ni mahinda maria mutukoretwo mugitutungata elders na aciari aitu ni undu wa gutuhe ciana. Njugio ringi ni tukenete muno tukauga ona ithu ni tukwenda kumwira ni tukenete no twende muthie handu muheo handu muthi na spouses twina vouchers muthi munyuga cai kana kanya mukara Ngai angimuhotithia no hena undu turenda kumwirira. Ithu ta brigadiers ni tugete ni tugutungata ciana tutungataga ciana kinya miaka 90 kinya thi igakunjwo. Mwathani agocwo na support yanyu ni tukenetie muno tukauga mwathani wa moya murathime muthi na mbere na uguo na ithu ta gikundi giki gitu kia brigadiers uguo muratuona tutikaga maundu kiundutho nitukaga na commands ni go invite our captain Madam Jane. Praise God. Praise God, church. Praise God. Men and ladies officers, attention. Turn to the right, turn. Turn about, turn. By the left, quick mark time. Officers, halt. With the authority given as their captain, we are now going to give our awards. Sisi hatupeani zawadi kienyeji. We have our gestures that we do when we are awarding and when somebody is receiving. Kwa hivyo elders leo lazima mutarajie kuwa officers. Like I will give our captain Sanyaga anipatie hii mic. Then you are going to see what we are going to do. We don't give kienyeji. Asa kama ni hili bahasha, you are supposed to receive it, uilete hapa, uishike na mkono, uteremke. Then, so it is time to give. Now,
Officers, by the left, turn to the left, left, turn. Turn about, turn. Now, we invite our chair lady. Before she give the awards, lazima tukaukie our elders. Si wamekuwa wakitufanyia kazi muhimu. Ni wa nguvu. So we want to see how ni wa nguvu kiaje. Hatujakuja na watoto. Si ati hatuna watoto. We have left our kids kule kwa teens. They are also in uniform because after this tunatembelea our police station because of the activities that are ahead of us. So I invite our chair lady. Officers. Sasa wale wako na uniform kabisa, mtafanya ki-uniform kabisa. 3 heps to our elders. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Repress your headdress. Drop. Officers, salute. Bwana asifiwe. It's now the time of giving our appreciation. Officers start salutes until I finish. Kindly. By the left, turn to the right, turn. By the left, quick march. Sawa. Nitwacokia ngatho ni tondu Bwana asifiwe. On behalf of Sosiani elders, I don't know what to say. It was a surprise to the Sunday school and the children ministry. Na Ngai wa moyo uria wonaga hitho-ini aroririkana kanitha uyu. Bwana asifiwe. We have been touched. Na we shall continue serving more. Uria twero we focus on Jesus. We are going to focus more. We are going to work more. We are going to put more effort in the road service. May God bless you. Turugame nigetha tuhore ciana icio citu kirathimo nigetha meonere wega wa Ngai mahinda mothe. Mwathani we ohingukirwo ni ngoro citu na meciria maitu makamenyeka niwe. Twari uhotani iguru ra ciana citu nigetha matigatahwo ni thi no mamitorie. Mahote kurugama wega uhotani-ini waku na makarikiriria medungata ciaku na njira ya mwanya. Twaririkana arimu ao Mwathani acio meheanite na njira nene.
twaria kirathimo iguru riao matongoria no mareithie uria mendaga gwika mahotithie kuria mendaga guthie matware we niwe hinya ni wohoti ciana citu twaciitiria kirathimo giaku tondu nikio gitwaraga andu aku haraya na makiria mwathani matikae gutonyerera matigatonyerere thiini no matikae kuhotwo ni ndawa cia kurevia kana mogwati maria mangi mothe mariho kuri andu ethi aya ni twaigani arathime aya ni twaigani abata aya ni twaigani ukumaturia ni ukumamenyerera matue kirathimo giaku nigetha mahingie wendo waku kuri andu aria angi naguo kanitha uyu twaiga guoko-ini gwaku wendo ucio uthii ugikuraga na ukigiaga na maciaro maria maringanie na kwirira twakiiga guoko-ini gwaku kwi hinya twamenya wi Ngai hamwe na ithui na ni undu wa Kristo munokia ngoro citu. Amen. Thank you. That was a surprise. Wow. So sianine kanitha wa surprises. Every day with a new thing. Nitwakena muno makiria. Ni undu wa kuona ndungata cia Ngai. Kudisho igire Ngai aramurathima. Na inyua yage now start thinking about something so that we can also become a blessing to our shepherds. Nitwarikia githomo gitu. Na mutungatiri atana turikiria na benediction ni wega ndirikania andu a JPLC ni tugucemania teens sanctuary gitawa kunjirite ni athondekete lunch. I hope I'm not contradicting you bwana chairman. Oguo members yetu wa JPLC tucemanie kuu twaranirie tutigitie mweri umwe tu nigetha tukorwo na muthenya witu wa JPLC, so it is important that we put our heads together. Kinyanjui nake chairman wa health board ya kudirikanagia ati arume aria makinyitie miaka 40 ni makoragwo mena risk ya kugenda cancer of the prostate na ni mathondekete clinic on Sunday tukerwo mu make sure ni muoka no ciringi 500 gutestwo nigetha tumenye tondu ingimenyeka tene ni hotaga kurigitika. Ngai amurathime mukihariria guka. Amen. Mchungaji tafadhali tupatie benediction. Turugame nigetha tuite Reverend Rie atutongorie na kirathimo. Itanaheana kirathimo ni twacokia ngatho murathimo ni Ngai na no twathoma wendo munene ngwataniro-ini ya elders na ikundi cia church school ministry ria mekunengeragwo muhuko ucio ndirikanire muhuko wakuagwo ni athuri a gwitu tene wandikitwo every day with Jesus. Ndona ni mwaulirikana mwathani arogocwo kugwa athuri mutikana kige muhuko thi kazi ya Bwana iendelee. Rorocio ngemwire keep your eyes on to Jesus. Mwathani ni twagucokeria ngatho nyingi muno Ngai ni tondu wa nginya haha watukinyia no raihu uyu mwathani waturehe ni undu wa tha ciaku no tugi waku tutongorie na wiki no ibere itu mwathani wega waku no tugi waku itumurikire no korwo wi hamwe na ithui kuria guothe tuguthie tukiambata na tugiikuruka tunyite guoko no tutoranirie. Mchungaji na riu thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaragia ngoro cianyu riu na meciria manyu na niguo muture mumenyete Ngai na mumwendete nikio kirathimo kia Ngai ithe Ngai muriu ona roho mutheru kiroge na nyure uginya tene ona tene. Praise team, give us a number as we recede to the first tray.